Kanithani tukurugama na iguru nigetha twambiri githomo gitu tukina rwimbo ru twekirirwo rwimbo namba hakuhi nawe Ngai niho ngwenda 386 hakuhi nawe Ngai niho tungwenda hakuhi nawe Ngai niho ngwenda hakuhi makiria Ngai wakwa hingo yakwa yothe yikarage nawe hakuhi makiria Ngai wakwa niĩ ndĩ mũgendi rũgendo-inĩ ndirĩ ndahurũka ngoro-inĩ no rwĩmbo nyinaga ũguo ngĩthiaga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa maũndũ matheru magucagia nĩmo maku mega ma igũrũ ĩrĩa ndĩ toro ũnjikaragie hakuhĩ makĩria Ngai wakwa Jesũ ndeithagie ngũkumagie na matukũ mothe ngũkenagie na ndona mathĩna ũnjikaragie hakuhĩ makĩria Ngai wakwa rũgendo rwathira rwa gũkũ thĩ ũkandwara igũrũ gwaku mũciĩ nĩguo ngakenera tondũ ngatũũraga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa riu nĩrĩo haritũ Mwathani tũikarage hamwe nawe rũgendo-inĩ rũrũ na nginya tũgakĩrĩkia mũthia Mwathani tũgathi kũhurũka hamwe nawe tũteithie kũgĩa guoya ongagĩrĩra mũthenya na ũndũ wa gũka na gũcemania hamwe na kũigua kiugo gĩaku ona gũgũthaitha toguo Mwathani watũhe mũthenya wa ũmũthĩ rĩu twenera moko-inĩ maku nĩgetha ũtũtungate thĩinĩ wa service ĩno ya gĩathĩ kĩa Mwathani ona ya gũcokeria ngatho Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre Ngai gũtũgĩa mbere nĩgetha we ũgocwo na ũkumio na twarĩkie no tũrĩkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ ngwenda kuoya mweke ũndũ mũgwate ũgeni inyuothe mũkĩte thĩinĩ wa service ĩno Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na Ngai ũcio atũtungatĩre tũkiuma nyũmba ĩno tume tuonete wega nĩ ũndũ wa hinya wake mũkĩoya mũguo mwamũkĩrĩtwo thĩinĩ wa service ĩno ya Holy Communion ona gũcokia ngatho rekei tũikare thĩ tũhoe Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we na momeria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe ningĩ ũti maũndũ ma hitho ũtoĩ theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa wĩkĩra waku mũthĩ thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna tũkũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ kũigua mathani nayoka mahingia nĩgũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona
nacio tha igatoria cira wa Ngai nawe ndugetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Ngai nĩ aririe mohoro maya akiuga atĩrĩ niĩ nĩ mwathani Ngai waku ndũkanage na ngai ingĩ tiganie ndũkanethoreke mũhiano mwacũhie kana mũhiano wa kĩndũ gĩothe gĩkũrĩ igũrũ kana wa kĩndũ gĩgũkũ thĩ kana wa kĩmaire mũhuro wa thĩ ndũkanacinamĩre kana ũcihoe gũkorwo nĩ ndĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ wĩiru ngakinyĩcie na waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ ra kana wa andũ arĩa mathũire na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha manyendete na makaigua maathani makwa ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ nĩ ũndũ Jehova ndakoiga mũndũ ehĩtie ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Ririkana mũthenya wa thabatũ wamũrage rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ wĩka maũndũ maku mothe no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Jehova we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩ gwaku mũciĩ gũkorwo Jehova nĩ ombire igũrũ na thĩ na iria inene na indo ciothe irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa thabatũ akĩwamũra. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩ ma ũtobũrĩtwo nĩ Jehova Ngai waku ndũkanoragane ndũkanatharanie ndũkanaiye ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo ndũkanacumĩke nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũkanacumĩke mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana kĩndũ gĩake gĩothe twĩ hamwe mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani mothe ngoro-inĩ ciitũ twa gũthaitha mwathani Igo njega ya kuhoya raiva jaragia na Ngai nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe Mwathani ũiyũirwo nĩ tha tega matũ maku twagũthaitha ũthikĩrĩrie kũhoya gwitũ ithuĩ ndungata ciaku na nĩgetha tũheo maũndũ marĩa tũhoyaga ũtũme tũhoyage maũndũ marĩa marĩ gũkenagia twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ amen. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩratũtongoria mweri ũyũ Sefania 2 kwambĩrĩria 1 kinya 3 namba cia kuona na ihenya 1083 1083 Sefania 2. Wĩcokereriei hamwe eni kĩmũnganiei kĩũngano inyuĩ andũ aya a rũrĩrĩ rũtarĩ thoni wĩcokanĩrĩriei o mbere mũtanahingĩrio ituĩro tondũ mũthenya warĩo wĩhĩkĩte o kwĩhĩka o tarĩ mũngũ ũkũmbũrwo nĩ rũhuho wĩcokanĩrĩriei mũtanakorwo nĩ marakara marĩa makanu ma Jehova ona mũthenya ũrĩa Jehova agakorwo amũrakarĩire atanamũkora. Cariai Jehova inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ o inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ maringaine na matuĩro make ma ciira wĩcariei mĩthiĩre-inĩ ya ũthingu ona ya ũhoreri hihi no kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ mwathani. Tũkũrũgama na igũrũ tũine ũtugi wa magegania tũkĩharĩ kũigua ciugo cia waraka. Giwa
Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona Akorinitho wa mbere 12 kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere kinya kamũhari ga 11. Nĩ maũndũ wa Paulo akĩandĩkĩra Akorinitho wa mbere 12 kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere kinya kamũhari ga 11. Namba cia kuonanĩrĩrwo nĩ 1300 mainya kei tunyitanire. Na rĩu ariũ a ithe witũ rĩ, ha ũhoro wa maũndũ marĩa magĩagwo namo ma kĩroho rĩ, ndikwendwa mũrigwo nĩ ũrĩa ũtariĩ. Mũtiũĩ atĩ rĩrĩa mwatũire mũrĩ o andũ a ndũrĩrĩ, nĩ mwatwaragĩrĩrio ũhoro-inĩ wa mĩhianano ĩrĩa ĩtaragia o harĩa hothe mũngĩrorio naho. Tondũ ũcio nĩngwenda kũmenyithia atĩrĩ, atĩ mũndũ ũkwaria arĩ na roho wa Ngai rĩ, gũtirĩ ũngiuga Jesu arogwatwo nĩ kĩrumi. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuga atĩ Jesu nĩwe mwathani atarĩ na roho mũtheru. Na rĩrĩ, iheo iria iheanagwo ciumanĩte na wega wa Ngai nĩ mĩthemba mĩthemba. No rĩrĩ, roho mwene cio no ũmwe. Mĩtungatĩre onayo nĩ mĩthemba mĩthemba, no mwathani mwene yo no ũmwe. Onayo mĩkĩre ya maũndũ nĩ ĩtiganĩte mĩthemba, ĩndĩ Ngai no ũmwe. Ũcio wĩkithagia maũndũ macio mothe thĩinĩ wa andũ othe. No rĩrĩ, mũndũ o mũndũ aheagwo ũndũ wake ũrĩa wonanagia atĩ arĩ na roho, nĩgetha ũndũ ũcio ũgune andũ othe. Tondũ wa kũheo nĩ roho rĩ, mũndũ ũmwe agĩaga na ũhoro wa kwaria ũũgĩ, ũngĩ akagĩa na ũhoro ũrĩa ũmenyi mũkinyanĩru werekanĩire na wa roho oro ũcio, nake ũngĩ akaheo wĩtĩkio nĩ ũndũ wa roho oro ũcio. Ũngĩ akaheo ũhoti wa kũhonania mĩrimũ no ũndũ wa roho o ũcio mwe. Ũngĩ nake akaheo ũhoti wa kũringa ciama, ũngĩ ũrathi, ũngĩ ũhoti wa gũkũũrana maroho, ũngĩ gũthioma thiomi, na ũngĩ ũtaũri ahote gũtaũra thiomi icio. No rĩrĩ, maũndũ macio mothe no wĩra wa roho oro ũcio mwe, akĩgaĩra andũ o ta ũrĩa ekwenda, o mũndũ mwanya, o mũndũ mwanya. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani. Tũrũgame na igũrũ. Inasonga mbele injili, inasonga mbele injili, inasonga mbele injili, inasonga mbele injili, inasonga mbele. Ũhoro mwega wa ũhonokanio o ta ũrĩa ũkuonekana thĩinĩ wa Mathayo mũrango wa 14 kwambĩrĩria mũhari wa 22. Mathayo mũrango wa 14 kwambĩrĩria mũhari wa 22. Na hĩndĩ o ĩyo akĩhatĩrĩria arutwo ake mahaice marikabu mathiage mũrĩmo mbere yake, mũira wa oigĩire kĩrĩndĩ ũhoro. Na arĩkia kugĩra kĩrĩndĩ ũhoro, akĩambata kĩrĩma-inĩ agĩthiĩ handũ wiki akahoe. Na gũgĩtuĩka rĩ, arĩ ho wiki, nayo marikabu hĩndĩ ĩyo yarĩ gatagatĩ ka iria
ikinyaririka ni makumbi ma mai tondu ruhuho ni rwagiragia guthieke na tathaa kenda cia utuko agithie kurio agigikinyanga mai iguru nao aruto ake mamuona agithie agikinyanga mai iguru makimaka makiuga atiri ni ngoma magikaya ni undu wa guoya nake Jesu hindi iyo akimariria akimera atiri umiririai nenie tigai gwitigira nake Petro akimucokeria akimwira Mwathani ogoro niwe njira njuke hari we ngikinyangaga mai iguru nake akimwira uka na Petro akiuma marikavu agikuruka iria-ini agithie agikinyangaga mai iguru akinye hari Jesu na ona ruhuho agitigira na ambiriria kuhorekera mai-ini agikaya akiuga Mwathani honokia na hindi iyo Jesu agitamburukia guoko akimugwata akimwira we witikitie o hanini wathangania niki nao mahaica marikavu ruhuho rugituika nao aria mari marikavu theinie makimuturiria ndu makiuga tiitharu we niwe muru wa Ngai nao maringa iria magikinya thi o bururi wetagwo Genesarati na riria andu akuo mamumenyire mari makirekania ngongo ciothe iria ciari gukuhi makimurehere andu othe aria mari arwaru nao makimuthaitha ati metikirio mahutie o ciohe cia ndigi cia nguo yake na aria othe masihutirie makihona na injiri no irathie na mbere okori ne hoda oire honokio ake honokia munyedi moro wa Ngai haleluya moro wa Ngai mokori wakwa ake honokia munyedi moro wa Ngai na twekera witikio witu hinya na cigo cia witikio anike atukiugaga ni njitikitie Ngai umwe ithe mwene hinya wothe muumbi wa iguru na thi na wa indo ciothe cionekana iria itonekaga na ngetikira Mwathani Jesu Kristo muru wa Ngai we waciarwo wa mumwe wacinithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ Ngai umĩte Ngai utheri umĩte utheri Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma ura waciana ti kũmbũmbirwo ningĩ mũthemba wake na mũthemba ũkũna na indo ciothe ciombirwo niwe ura waikũrũkire akiuma igũrũ ritũ andũ a thĩ nigetha tũhonokio akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciara mũirĩtu wetagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ rĩtũ rĩa Pontio Pilato kĩnyarirwo agĩkua agĩthikwo munya atatu akĩriũka ũtarĩkĩtwo maandĩko-inĩ akĩhaica igũrũ na waikare guoko nĩ kũro kwa Ngai ithe witũ nake nĩagacoka na acithia memuona makuĩte naguo thamaki wake ndũgathira na ningĩ tĩkĩtie Roho Mũtheru Mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ tũnakagocwo ona ũrĩa waragia na twa nabii na ngetĩka thũmwe Katholiko na nĩ ũmwe wa atũmwo na ngetĩka kũrĩ ũbatithio kũheria mehia ngetĩka kwa wakuo na wa muoyo igoka amen endo wakwa thĩinĩ wa Mwathani tumagai ũtheru wanyu ũthere andũ othe nĩguo monage mawĩra manyu na magocage Ngai ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ tũrũgamĩte ũguo gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragia kũgoca moke matongori tũmũgoce Mwathani tũmwanĩrĩre tũmwambarie na tũcoke tũgwe magũrũ-inĩ ma Ngai tũkĩmũthaitha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo ma mĩrĩ itũ ma bũrũri ma mĩciĩ itũ twerekereri harĩ Ngai Ngai tũhũrĩra Ngai witũ he tũinĩra Mwathani gocai Mwathani wa therũ ĩrĩ utumĩte iria mathĩna mathiĩte aĩtwa matena gocai maitũ gocai Mwathani wa mathiĩte aĩtwa
Jesu kũigua mũgambo wakwa ũnjarahũre Mwathani njetereire Jesu kũigua thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũguo Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ twanyiha nyarĩ-inĩ ciaku kĩgongona kĩa mana kĩa matu-inĩ tũgũcokeria ngatho na tũgĩkwambararia Ngai witũ. Thank you Baba witũ nĩ tondũ wĩ mũthingu Ngai. Thank you Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokekeku Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha rũcinĩ rũrũ rwega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai wa Isiraeli. We wĩ Ngai mwega, we wĩ Ngai mũtugi Baba. Ona ningĩ kwĩhokekeka wĩ mwĩhokekeku mũno Ngai. Thank you Baba witũ nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa gũkĩire Mwathani nĩ ũtuĩkĩte wa gũtũgitĩra Baba witũ. Nĩ wĩtĩkĩrire tũigĩre nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha kĩgongona kĩa ma. Nĩtũkwenda gũgũtĩĩa mũno Ngai. Nĩtũkwenda gũkwambararia mũno Baba. We wĩ Ngai ndũire o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. We wĩ mwega Baba na nĩ ũkoretwo ũgitĩrĩte mĩoyo itũ Mwathani kuma maũru-inĩ mothe Ngai. Ithe witũ twakũhoya nĩ tondũ mbara ciananeneha Ngai. No wanoka Baba witũ na wanatuĩka wega. Oi mbara cianaingĩha mĩena yothe Mwathani. No wanoka na wanarũĩrĩra andũ aku kĩgongo na kiama. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũrenda gũkwĩra nĩ wega. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ oi Ngai wa Isiraeli tũrenda gũkwĩra tu nowe wagĩrĩire. Thank you Ngai witũ. Thank you nĩ tondũ we nĩwe ũheanaga muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai witũ. Baba witũ nĩ tũrakwĩra nĩ wega Ngai. Nĩ tũrakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa andũ ame nyũmba-inĩ ĩno yaku Baba. Agothaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ririkana Ngai witũ ndungata yaku Baba. Oi Ngai witũ mũririkane na ũtũũre ũmũgitĩire Mwathani hamwe na bamĩrĩ yake yothe Ngai. Ndoya Ngai witũ na athuri a kanitha ndamaneana moko-inĩ maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ tha. Oi nĩ thengio kĩgongona kĩa mana kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa athuri arĩa me nyũmba-inĩ ĩno Baba. Atumia Jesu witũ na ciana Mwathani mũno makĩria Ngai ũririkane atumia ndigwa Jesu witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai. Tũrenda gũkwĩhokera maũndũ mothe Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ arwaru thĩinĩ wa nyũmba yaku Baba. Nĩ kũrĩ andũ mahinyĩrĩrĩkĩte mũtũrĩre-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mahinyĩrĩrĩkĩte igũrũ rĩa ciana ciao Baba. Tũragũthaitha twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai. Ũreke kĩgongona gĩaku gĩtwarĩrĩrie. Ũreke kĩgongona gĩaku Baba gĩtũrũĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Thakame ya Jesu Kristo ĩrogitĩra o ũmwe witũ. Thakame ya Jesu Kristo ĩroirigĩra o ũmwe witũ nĩ tondũ Ngai witũ nowe twĩhokete. Tũteithie tu gũtũũra harĩ we Ngai. Tũteithie tu gũtũũra tũrĩ athingu Mwathani.
Baba witũ tũteithie gũtũũra tũkwĩhokete na githĩ we towe mwene hinya wothe Ngai, githĩ we towe mũthingu Baba, githĩ towe ũmenyagĩrĩra ngoro citũ Jehova. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai witũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Ithe witũ nĩ twatherithia barabara citũ Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na gũtuĩka no kuma na accident Mwathani. Oi Baba witũ ndagũthaitha ũririkane mũtumia ũcio Mwathani, ũmũririkane nĩ tondũ we na bamĩrĩ yake Ngai. Twagũthaitha ũmũhonie Ngai, twathaitha Baba thakame yaku ĩmũirigĩre Baba, nĩ tondũ wa iringa rĩrĩa kũringĩtwo narĩo Ngai. Oi no mũiguĩrĩire tha, no mũiguĩrĩire tha Ngai, nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ Baba. Twamũneana tu moko-inĩ maku, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũũrĩre wake, twaria ũhonio Ngai wa Isiraeli, na nĩ tondũ wa mĩtũnda yaku Ngai nĩ tũĩ no ũkũmwĩka wega Baba. Twagĩtherithio matereba mothe na thakame yaku, ona arĩa makĩranagĩria magũrũ. Oi Baba witũ kĩmaririkane tu Mwathani, kĩhingũre maitho ma mwĩrĩ ona ma ngoro ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkwendete mũno makĩria Ngai witũ, tũgũtĩĩte mũno kĩgongona kĩa nĩ tondũ no gwĩka wega Ngai, na mbere na gũtũririkana rũcinĩ rũrũ wega. Ndambararia Ngai witũ andũ aku thakame-inĩ, ndamahoera ũgitĩri Ngai wa Isiraeli mũthenya ũyũ wothe wa ũmũthĩ. Gitĩra ũmwe witũ Baba, gitĩra ciana citũ Mwathani, gitĩra Ngai arĩa othe twĩtanĩtio nao, ona arĩa me mathibitarĩ-inĩ Mwathani. Na mbere na kũmeka wega Ngai, na mbere na kũmaiguĩra tha Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno Ngai, tũkwenda gũkwambararia. Oi Baba witũ tũiguĩre tha Mwathani, na mũno makĩria ũmenyerere ngoro ya ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũgũgũtĩĩa Ngai na tũtĩe kiugo gĩaku Baba, ona tũtĩe rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩ ũrĩtuĩkaga wa gũtũiguĩra tha, nĩ ũrĩtuĩkaga wa gũtũmenyerera Mwathani mĩthiĩre-inĩ itũ yothe Ngai. Reke tũthiage Ngai witũ tũkwĩhokete, reke tũikarage Ngai witũ tũkwendete Mwathani, nĩgetha ũtũũre ũtũrũĩrĩire Baba, ona ũtũũre ũmenyereire ngoro citũ. Nĩ twagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩtindania tu Baba witũ hamwe na ithuĩ, na mũno makĩria gũtũiguĩra tha, na mũno makĩria thakame yaku Ngai ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ Kalvarĩ. Oi ĩtuĩke ya gũtũmenyerera mahinda me mothe Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa tũkumagara, hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria, ũmenyagĩrĩre nĩmĩ citũ Ngai, ona ningĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩciria. Baba witũ twagũthaitha ũtindanie hamwe na ithuĩ Mwathani, twaneana mũtongoria thakame-inĩ yaku Ngai witũ, na mũhunjia witũ no thakame-inĩ yaku. Reke tũthikagĩrĩria kiugo gĩaku Baba witũ, nĩgetha gĩgatuĩka gĩa gũtũmagĩrĩria Ngai witũ, na nĩwe Ngai nĩ rotigwo ya mũrũguo Jesu Kristo twahoya twetĩkia, ona gwata twagũcokeria ngatho. Amen. Ingĩhota gũgũcokeria we Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na ngũiguage. Tũkũrũgama na igũrũ tũkĩharĩria service ya gũcokia ngatho. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na service ya gũcokia ngatho. Thaburi ya 107, Thaburi ya 107. Ĩgathai Jehova tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene tene. Arĩa makũrĩtwo nĩ Jehova nĩ moige ũguo, ona ũrĩa arutĩte akamarutana guoko gwake kwa mathĩna. Akamongania amarute mabũrũri-inĩ mothe, mwena wa irathĩro, wa ithũĩro, wa gathigathini na guthini. Kũrĩa morĩte werũ-inĩ njĩra igatemwo, magatonyera mĩciĩ matũũre. Makĩhũtũkana makahũta na makanyota, ngoro ciao ikanyiha thĩinĩ waguo. Magĩkaĩra Jehova me thĩĩna-inĩ, nake akĩmateithũra mĩnyamaro-inĩ yao. Akĩmatwara na njĩra nũngarũ, akĩmakinyia mũciĩ ũrĩa magatũũra. Amu nĩahũnagia roho ũrĩa ũhinyĩirio, ona roho mũthuthĩku akaũiyũria maũndũ mega.
arĩa othe maikarĩte nduma-inĩ ona kĩruru-inĩ gĩa gĩkuũ makohorwo mĩtandĩko-inĩ na makohorwo igera-inĩ nĩ ũndũ nĩ mamũkaĩire ciugo cia Mũrungu ũtũũro wa igũrũ rĩao mũno makawĩkĩra bata akahonia ngoro ciao na nditũ akamahingũrĩra akamakinyia na akamateithia Jehova me thĩna-inĩ nake akamahonokia mĩnyoro-inĩ yao akamaruta kũu nduma-inĩ ona kĩruru-inĩ gĩa gĩkuũ gĩkarutwo cioho-inĩ iria mohetwo acio nĩ magĩgathĩrĩrie Jehova ũtugi wake na maũndũ make ma kĩgeranio marĩa ekĩire ciana cia andũ ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen Ngai nĩ tũgũkũgatha na tũgagũkumia nĩ ũndũ wĩ mwega na wĩ mũtugi mawĩko maku matihana mawĩko ma mũndũ guoko gwaku Mwathani gũtũrutaga mogwati-inĩ gũgatwara gũgatũkinyia Mwathani ikeno-inĩ Mwathani ũgatũhũnia rĩrĩa tũrĩ ahũtu na ũgatũhonia Mwathani ona rĩrĩa tũrĩ arwaru Ngai nĩ tũkwenda kũnyiha magũrũ-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ wa kiumia kĩa mweri 9 mweri wa 8 rĩu tuoka mũthenya ũyũ tuoiga Mwathani kiumia gĩake gũgũcokeria ngatho twatara Mwathani kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mweri ũyũ wa mwaka ũyũ wa 2026 Mwathani ũgĩtwana ithuĩ mweri wa Januari gĩtwana ithuĩ mweri wa 2 wa 3 wa 4 wa 5 wa 6 na wa 7 na rĩu Mwathani ũtũingĩrĩtie mweri wa 8 ti hinya witũ ti ũhoti witũ ti wega witũ Ngai no nĩ tha ciaku nyingĩ iria cianakorwo hamwe na ithuĩ Ngai wanatũhũtũkia ikĩro itiganĩte wanatũigua Mwathani ũgatwĩtĩka twagũkaĩra na Mwathani wanatuonereria Mwathani wanotũgitĩra kwĩ mogwati maingĩ gatũkĩririkana Mwathani tũgĩthiĩ na njĩra o toguo kwa hoyo Mwathani ũgatũhũtũkia kwĩ mĩtino ya barabara ona ningĩ Ngai ũgatũgitĩra kwĩ maũndũ mangĩ marĩa mangĩtũkora ona ningĩ Ngai ũgatũhonia mĩrimũ arĩa tũgĩkorwo tũrwarĩte ona amwe ũgatũgitĩra tũtirĩ twarwara mwaka ũyũ tũngĩkiuga atĩa Mwathani tugatugire wĩ mwega na guoko gwaku nĩ gwa tene tene rĩu Mwathani watonya mweri wa 8 na tũgĩkũhoya Mwathani ũtũtongorie tũgakinya mũico waguo na tũgĩkona mweri ũngĩ wa 9 tũgakwĩra nĩ wega Ngai kũrĩ na ingĩ mangĩendete gũkorwo meho mũthenya wa ũmũthĩ no ingĩ me mathibitarĩ na angĩ Mwathani matiremenya na kũrĩa marĩ no ithuĩ gũtirĩ na ũmwe tũgwĩkĩte Ngai nĩkĩ tũngĩgũthukĩra tiga tũgũthukĩire ngoro citũ meciria maitũ na indo iria tũhete nĩgetha tũcirute tũcitware ũtungata-inĩ waku nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo rĩu Mwathani ũkĩamũkĩre ũtungata ũyũ tũgũtungata haha wa gũcokeria ngatho ona tũgĩũka na manja cia gũka nĩ thengiũ Ngai ti ũndũ twĩ nacio nyingĩ Mwathani no nĩ ũndũ wa gũtũringĩrĩria atĩ tũke tũrũgame na ũtungata waku thĩinĩ wa kanitha waku gĩtue Mwathani rĩu tũgĩũkaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ Amen. tũgũikara thĩ tũthiĩ tũkĩinaga nyĩmbo tũke na tũgĩũka kuma na roll tũgĩũka haha altar-inĩ nĩgetha tũhoerwo Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere Thengiũ Ngai ithe witũ gĩtũmi nĩ ũtwarahũrire wathagathaga mĩĩrĩ itũ Ngai ithe witũ ona cio ngoro citũ Mwathani
wacithagathaga nĩ tũgetha tũke mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũyũ wa gũgũcokeria ngatho. Thengiũ Ngai ithe witũ tondũ nĩ ũtũhingũrĩire mĩeke ĩrĩa yothe yũkĩte moko-inĩ maitũ Mwathani, na ũgatũma tumagare na tũgathiĩ tũgathũkũma. Na rĩu nĩ thengiũ Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa mĩrengo yothe ũhingũrĩrĩire ndungata ici ciaku. Na rĩu Baba mwega moka haha maturia andu kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova kĩaragia, na rĩu nĩ gĩkwaria wega thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Mwathani. Ũtwarane nao mweri ũyũ Ngai o kinya rĩrĩa tũrĩona wa kenda. Wĩ Ngai mwega ũmaheaga Mwathani, ũmonagĩrĩria njĩra. Nĩ wega Ngai ithe witũ tondũ moimĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ na gũgakorwo kũrĩ na thayũ Ngai. Kamahe gĩa kũrĩa gĩa kũnyua mũthenya na mweri mũgima Jehova wa Isiraeli, wamahe herothi njega. Na rĩu nĩ tũrĩ na ngatho tũrokumagio na ũgocagwo nĩo Mwathani, no twarane nao na rĩrĩa gĩothe megũkĩbatara Ngai kĩa mweri ũyũ Jehova ũtuĩke wa kũmahe. Ngai ithe witũ ũteithio witũ no na kũumaga, nawe watũhe tũgagũcokeria ngatho tondũ indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we. Ĩtũteithie Mwathani gũthũkũma tũkĩũragĩra mehia. Ahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ. Thengiũ Ngai amũrathime. Tũhande riũa-inĩ ona cieruruinĩ ona kũrĩ matu kana kwĩyo, twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twacokia ngatho ĩ Mwathani witũ, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Ti-itherũ nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa ndungata ici Mwathani. Aya mokĩte meharĩrĩirie nĩ ũndũ wa gũgũcokeria ngatho. Gĩtũmi nĩ twatuire kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri Mwathani nĩ tũrĩũkaga gũgũcokeria ngatho, na rĩu ũndũ ũcio nĩ wĩingĩrĩte thĩinĩ wa ngoro ciao meciria-inĩ mao, na nĩkĩo Mwathani nĩ maharĩrĩkĩte wega gũka gũcokeria ngatho. Nĩkĩo nĩ mathengerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nĩgetha Mwathani moke makwĩre nĩ wega. Mwathani rora maũndũ marĩa mekĩire, matirĩ na ũndũ kana kĩndũ kĩnene mangĩgũthukĩra, no kuma thĩinĩ wa ngoro ciao Mwathani, o hamwe na kĩrĩa makuĩte Ngai, ũrotuĩka wa kwamũkĩra igongona rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke rĩkorwo nĩ igongona rĩna mũtararĩko mwega na kũrĩ we, na reke rĩrehe kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Mwathani. Kĩrĩa marathimĩte nakĩo na ũndũ wa gũgũcokeria ngatho, reke gĩtuĩke gĩa gũtherema, ũromahingũrĩra ndirito cia igũrũ. Reke Mwathani Ngai guoko gwaku kũnene gũtuĩke gwa kuonekana igũrũ rĩa ũmwe wao, thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao, thĩinĩ wa mawĩra mao, thĩinĩ wa mũikarĩre wao, riumagarĩro rĩao ona ihũndũkĩro rĩao Mwathani, reke rĩkorwo rĩtũrĩtio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria thakame ya gatũrũme igũrũ rĩao na igũrũ kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio hamwe nao, o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen. Mwathani aromũrathima, Ngai ũcio aromwĩka wega. Gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire.
cia manene unigĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ karu waku Imanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesu barare ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nditi ciana ngora rĩmwe niĩ ngetigĩra Ngai guoya rũrĩa wakĩheire nĩguo ndorie njitĩte guoko ngomĩrĩria mũkĩra icio ngatho ciakwa kuuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Twagucokeria ngatho we Ngai wa unene muno nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku mũingĩ ũrĩa Mwathani ũtũingĩhĩire. Ona nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, ũtugi waku ti itherũ nĩ wa magegania. Nĩ ũtũtugaga na maũndũ mega, ũgatũtuga na indo iria Mwathani twĩyonagĩra mũthamaki mwega, ũgatũtuga mũthamaki na kĩheo kĩa muoyo, ũgatũtuga ona nginya na bamĩrĩ mũthamaki mwega. Tukiugia atĩ Mwathani tiga tũkire kũrutĩra igongona rĩa ngatho mũthamaki mwega, gũtambũra ũnene waku ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Aya Mwathani nĩ mokĩte haha Ngai magaturia maru mao mũthamaki mwega na mangoro Jehova nĩgetha ũmathikĩrĩrie na ũigue gũthaithana kwao na kũhoya kwao, magĩkũrutĩra Mwathani kĩheo gĩkĩ kĩa ngatho nĩ tondũ wa kũmenya maũndũ marĩa Mwathani ũmekĩire na marĩa ũmahingĩirie. Ona ningĩ magakũrehera mũthamaki mwega merĩgĩrĩire atĩ Jehova no ũkũmekĩra maũndũ mangĩ manene ona marĩa merĩgĩrĩire mũthamaki mwega. Na tondũ we wĩ Ngai wa ciĩranĩro ũrohingia ciĩranĩro ciaku igũrũ rĩa aya Mwathani ũromarathima, ũromongerera ingĩ nyingĩ Ngai, ũromagitagĩra na ũmamenyagĩrĩre hĩndĩ ciothe nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ rĩa ngatho makũrutĩra. Mweri ũyũ Mwathani ũromakua na ũmamenyerere na ũmagitĩre o hamwe na andũ ao, o hamwe na indo ciao. Twakĩhoya ũguo Mwathani wĩtĩkĩre kwamũkĩra mĩhothi ĩrĩa makũrehera ya ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Kũrĩ matokĩte aya kĩcokei mũikare thĩ. Na ndiho nene Ciana ngora rĩmwe niĩ ngetigĩra, ngaigua guoya roho ũrĩa wakĩheire nĩguo ndore ndona nyitĩte guoko niĩ ngomĩrĩria amũkĩra icio ciakwa kuuma ũnyinyi-inĩ wakwa niĩ nĩguonete wĩ mwega Jesu rare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku, mamenyereire Mwathani ũgatwara hamwe nao makiuma na magĩcoka. Ngai ithe witũ wa igũrũ mũthenya wa ũmũthĩ mokĩte na ngatho gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko maku, ona gũkorwo marĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ no kĩama ũringĩte. Na koguo Ngai mena kĩhoto gĩa gũkwĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa marĩa mothe ũmekĩire. Mwathani ũhoro wa mũtũũre ũyũ tũraga ũrĩ moko-inĩ maku, na toguo Mwathani ona ciugo ciaku igũtũririkania ũrĩa andũ acio matũũrĩte morũrĩte ona kũu werũ-inĩ makaga kũrĩa mangĩta mũciĩ kwao, ona magagũkaĩra Mwathani na ũkĩmaigua ũkĩmonereria njĩra. Na Mwathani arĩa othe magũkayagĩra Mwathani ũmekaga wega. Ndungata ici ciana gũkaĩra wana mekĩra maũndũ ona rĩu no magwetereire. Gĩtĩkĩre Ngai kũmonekera kũmarathima na ũndũ woguo meka mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha monage wega waku na ũtugi waku, kĩmarathime makiuma na magĩcoka nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Inyuĩ ikarai hau, andũ acio angĩ marũgame na igũrũ. Inyuĩ ikarai hau, ikarai hau inyuĩ.
indo ici ciarehwo nĩ andũ aku cia gũcokeria ngatho ti ũndũ mena indo nyingĩ Mwathani no nĩ ũndũ wa kwĩhoka na gwathĩkĩra mũgambo waku na mũbango ũrĩa Mwathani twarĩkanĩire atĩ mũthenya kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri no tũrĩũkaga gũcokeria ngatho kĩamũkĩre indo ici Mwathani igĩthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa Mwathani gũthiĩ kũruta thĩinĩ wa kanitha na kũrĩa kũngĩ ingĩtũmwo nĩgetha we wĩkĩrĩrwo na ũkumio na tũre ũgocagwo acio nĩ ũndũ wa arĩa maciruta Mwathani ũrocirathima ono marathime onao nĩgetha monage ingĩ nyingĩ monage ciao na cia mawĩra matiganĩte ningĩ Ngai matikananoge kũheana Mwathani nĩ ũndũ nawe ndũnogaga nĩ kũheana na Mwathani arĩa magĩkorwo nĩ moka mũthenya wa ũmũthĩ na matiuma na kĩndũ gĩa gũcokia haha Mwathani gĩa gũcokeria ngatho nakĩo wamũkĩre maroho mao Mwathani na kũmamenya tondũ nĩ ũĩ o mũndũ na mũndũ Ngai ndangĩkũhenia ndangĩhenia we mwene wĩtĩkĩre Ngai gũtũhe ithuothe wega waku na ũtugi waku na ningĩ rĩu tũtongorie mweri ũyũ wa kanana nginya ũgathira na tũngĩkona tũkĩte kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa kenda no tũgagũcokeria ngatho Mwathani ibataro rĩkoretwo rĩkĩhoywo nĩ andũ aya Mwathani ũrorĩhingia na nĩgetha Mwathani Ngai ona mũndũ agĩcoka hĩndĩ ĩngĩ agoka gũcokia ngatho nĩ maũndũ marĩa manene ũmwĩkĩire rĩu twahoya Mwathani na iria ciatigwo cirathime na nĩgetha Mwathani itũkenagie tũgĩka maũndũ marĩa tũgwĩka twĩ mũhuro wa riũa nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũthiĩ na mbere na mahoya na rĩu Ngai mwene hinya wothe aromũtongoria mũkimara mũgĩcoka Ngai ũcio arotuĩka ũteithio wanyu na makĩria inyuothe arĩa muoka haha gũcokia ngatho Ngai ũcio aromwĩka maũndũ manene Ngai ũcio aromũtongoria mũkimara mũgĩcoka na Ngai ũcio arotũre Ngai wanyu aromũtongoria mweri ũyũ ona mĩeri ĩtigarĩte ya mwaka ũyũ mũkona mũico wao nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩromũtongoria na hingo ciothe tene na tene amen. Thank you. Tũkũria rĩu amena gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mena pila na arĩa mena mbeca cia retirement moke nĩgetha tũmanea moko-inĩ ma Ngai arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mena pila arĩa mena gĩcunjĩ kĩa retirement arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mena gĩcunjĩ kĩa retire arĩa mena pila ũkai gĩtũngano gĩkĩ gitũ na baba ndagĩtuire rĩtwa ngĩgĩta Shilo haha nĩho riri wakwa waimire mĩtheko yakwa yaimire handũ haha ndikĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndikĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ aku na andũ aya nĩ aku na nĩ mamenyete na manatitherũ atĩ indo iria njega ciothe ciumaga na kũrĩ we. Tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ mokĩte na iheo citiganĩte harĩ kĩheo Mwathani gĩa tithe kana gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa Mwathani o mũndũ ũmũrathimĩte na mũigana wa irathimo ciake na akauga atĩ nĩ ekũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha arehe nyũmba-inĩ yaku Ngai o ta ũrĩa maandĩko maku Ngai matwathĩte kĩmarathime Ngai na ũrathime wĩra wa moko mao na ũrathime biacara ciao ona indo ciao na riumagarĩro rĩao ona o Mwathani ũmarathime mĩĩrĩ yao na ngoro ciao kũrĩa angĩ Mwathani mokĩte nĩ tondũ wa kũrũgama na wĩra waku thĩinĩ wa parish ĩno no ũtungata wa parish ĩno Ngai na nĩ mokĩte na pila karĩko Mwathani magĩire nawe Ngai ona o Mwathani ũromarathima no meke wega mĩhuko yao Mwathani ndĩkananyihanyihĩrwo ũrathime ona gwata ngoro ciao na ũndũ ũcio Mwathani marĩkanĩire nawe Ngai ũrohingia ũndũ ũrĩa Mwathani mũrĩkanĩire nao nĩgetha Mwathani ũmahingĩrie nĩgetha mamenye ti itherũ matungataga Ngai ũiguaga na Ngai wĩ muoyo
Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ arĩa marũgamĩte na ndungata yaku Ngai na nĩ mokĩte Mwathani na gĩcunjĩ kĩa retirement nĩgetha Mwathani makĩharĩrĩria ndungata yaku Ngai onao twahoya wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega nĩ tondũ wa gĩcunjĩ kĩu Mwathani marutĩte na kĩrĩa gĩothe mũndũ atuĩte na ngoro atĩ nĩ ekũruta Mwathani ndakanae kwaga nĩ tondũ we wĩ Ngai rĩu kĩmarathimage riumagĩrĩro na ihũndũkĩro na ũrathime wĩra wa moko mao nĩgetha ũtuĩkage ũteithio kũrĩ o na magakenagĩra ũtugi waku wa magegania nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Magoce Ngai na rwĩmbo. Kwaya. Thank you. Kuri ageni mekuhoete kugoca Mwathani na rwĩmbo. Andũ mekuhoete kugoca Ngai na rwĩmbo ageni a family ya Kieni. Andũ mekuhoete kuina rwĩmbo ageni a family ya Kieni. Nĩ manjĩra ndĩmatongorie rwĩmbo keitũ-inĩ mũhũri wa ndarama tũhũrĩre nĩguo rũkĩgĩa na cama. Ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu Imanueli amũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩguo nete wĩ mwega Jesu.
kia bararere uomothi na rucio ginya tene nditina ndihonene ciana ngora rĩmwe ndiĩ ngatigĩra ngaigua guoya roho rĩa wakĩheire nĩguo ndorie ngona nyitĩte aĩngomĩrĩria mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩguo nete wĩ mwega Jesũ kĩa barare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndirĩ na ũndũ ningĩkiuga nete cia manene ũka gĩcionaga athuri ũkamahonokia na atumia anake na ũrogoco amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩguo nete wĩ mwega kĩa barare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene aratakwa mandigire niĩ tũrora gũtirwo nomo ngĩng'ethera maragia na mĩhe ta Judasi atĩ nĩwandigire wĩonanie amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ nĩguo nete wĩ mwega Jesũ mũthĩ na rũciũ nginya tene ndungata yaku Ayubu nĩageririo mĩrimũ yarĩ mĩritũ nĩatoririe akĩgerio na mwĩrĩ wake ciake niĩ onete ũguo amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩguo nete wĩ mwega Jesũ rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya te andũ a matimũĩ mageithiei mũrĩega inyuothe nĩ ngatho tũrenda gũcokia mũno nĩ gũtũnyitĩrĩra nĩ tũraigua tũkenete na tũkaigua gũkũ ndenderũ nĩ kwega tondũ wa gũtũhe hinya nĩkĩo tũrũgamĩte haha niĩ ngĩtua kuga no njuge niĩ mũkũrũ kwa andũ aya kwa mbarĩ ya Kagiri nyumĩte Gĩtarĩ Ngai amũrathime na mũhunjia wanyu nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Niĩ ndiũĩ nĩ atĩ ingiuga ndĩ mbere yanyu andũ a Ngai nĩ tondũ nĩ hotetwo nĩ hinya wa Ngai nĩ tondũ nĩ nyonete wendo wanyu mũnene ũrĩa mũtũnyitĩrĩire naguo. Bwana asifiwe. Na ngaiga andũ a ndenderũ mũrĩ andũ a bata na ngaiga andũ a ndenderũ Ngai aramũrathima Ngai aramwĩka wega nĩ tondũ mũndũ ũrĩa kuua ndagagia tũmaĩ nake hĩndĩ ĩrĩa arĩkorwo mũnyotu Ngai no arĩmuonekera. Bwana asifiwe. Nĩ ndaigua mũngenetie mũno ngoro yakwa na ngaiga tũrai ũguo nĩ tondũ kwa Ngai wendo wetanwo nĩguo kahingũrĩrwo. Bwana asifiwe. Mũhunjia nĩ ũngenetie nĩ tondũ kuma ihinda rĩrĩa tuonire thĩna rita rĩa mbere ona rĩrĩ rĩngĩ no ũtũnyitĩrĩire. Ngai arakũrathima mũrathima inyuĩ mwĩ kĩgongona-inĩ nĩ ndaiga nĩ wega. Nyumĩte mwena wa Eldoret na harĩtwa njĩtagwo Tabitha wa Mbũi. Niĩ ũyũ nĩ baba witũ ndiugaga nĩ mũrũ wa maitũ njugaga ũyũ nĩ baba witũ tondũ nĩwe twatigĩirwo nĩ baba witũ nake nyina wa Kamau na no cio ũngĩ nĩ njugaga nĩo mami witũ. Rĩu ona tũkiuma mũciĩ tugaga twathi mũciĩ kũrĩ mami witũ na kũrĩ baba witũ. Ngai aramũrathima. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu ni kushukuru kwa ajili ya kanisa. Niko na kitu nanishika hapa, lakini nataka kusema ya kwamba Ngai ũrĩa ũrathimanaga amũrathime na athiĩ na mbere na kũmũtungata na nĩ mahota ũguo mwarĩ wa ithe witũ oiga o mũndũ angĩgacemania na kaũndũ Ngai witũ agatuĩka wa kũmũnyita guoko nĩ tondũ harĩa Ngai akoragwo gũtirĩ ũndũ ũremaga na nĩkĩo Ngai ahutĩtie o ũmwe wanyu agacoka kũnyitĩrĩra mũrũ wa ithe witũ ũyũ. Nĩ tũmwendete o ũguo tariĩ nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũrũ wa maitũ na tũtirĩ na kangĩ rĩu tiga gaka
Oguo nĩ tũkanyite biũ tũkoiga tũtigo amwe ta ithuĩ nĩ kũiguĩte ta kũremererwo nĩ gwĩka atĩ nĩ tondũ ũguo mũraigua ngĩaria no ndanyita ndera Ngai he hinya nĩ tondũ nĩ ma nĩ ndĩrakorire mũrũ wa ithe witũ acokete athiĩte kwa Ngai na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩenda ithuĩ tũiguaga o gũikara kwa Ngai tondũ Ngai ndarĩ hĩndĩ agatũtiga harĩ twanjĩtagwo Jeni nguhĩ wa Mũcono kana wa Kagiri Mũcono nĩ wakũrire Kagiri nĩwe wanjiarire rĩu ngĩgĩciaranĩrwo na andũ aya ngakena nĩ tondũ wa ũguo nyumĩte Thubukia Nakuru. Bwana Yesu asifiwe. Mũrĩega andũ a Ngai harĩ twatĩtagwo Zakayo Kieni wa Kagiri kana mũndũ mũirũ na bana nĩ andũ gũkũ manjũĩ mũndũ mũirũ andũ aya nĩ a maitũ na nĩkĩo njugire nĩ tũgũka nao nĩgetha tũcokie ngatho o ũguo tũracokia ngatho no nĩ tũrĩũka gũcokia ngatho tondũ nĩ mũtũkĩte maũndũ manene mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa my brother eherire na ũrĩa wetagwo Mũhĩa nginya rĩu nĩ tũkĩte tũtwaranĩte ngona no mũnyitĩrĩrie mũciĩ wa baba ũguo ngaigua ndĩna gĩkeno kĩnene mũno gaka kana nĩko kanguĩte ũrĩa nĩ mami witũ nĩwe mũkũrũ ũyũ nake nĩwe mũkũrũ gũkĩra ũcio ndĩna tũirĩtu tũingĩ ndĩ mũtongu rĩu ũguo nĩ ngatho nyingĩ mũno na nĩ megũka angĩ kanitha nĩ gũkwo nĩ andũ aingĩ Ngai nĩ wa ciama nyingĩ nĩ tũrĩũkaga kũinĩra ndaci ĩrĩa ĩtagwo ndaci ya nũgũ rĩ ndaci ya Jehova rĩu tũrĩinagĩra kũ tũrĩinaga gũkũ rĩu ndaci ya Jehova asante Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Arĩ ũndũ ndaiciria ta ingiuga ndĩ mbere ya kĩgongona gĩkĩ maitũ nĩ atungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ Danieli atungatire kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkoiga nĩ tũkwenda gũcokia ngatho na nĩ tondũ wa ũguo rĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩragoca Ngai ona nĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na tũkoiga harĩa Ngai witũ arĩ barĩ ya Kagiri tutungate nĩ tondũ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ twĩ mũhuro wa riũa gũtirĩ ũndũ ũngĩ twetereire no gũthiĩ kwa Ngai kwa sababu hakuna mali ambao tunatafuta tukiwa hapa duniani ndio ciothe igũka na ithire no Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ ageka atĩa agathira Ngai witũ amwĩke wega no nĩ ngũkwenda kuuga atĩrĩ pastor tuna uchungu katika roho zetu mimi naomba mohoi wothe hoyaga Ngai ahoe nĩ tondũ tũtikwenda gũcoka rĩngĩ gwaku kana gwakwa igũrũ rĩa gĩkuũ kĩrakuo na ti mũndũ ti kũrwara arwarire nĩ ngoma ĩraruta wĩra ũguo andũ a Ngai rũgamai tũhoe nĩ tondũ wa bũrũri na nĩgetha bũrũri ũgĩe na thayũ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kai mũturie maru haha tũhoe. Tiga warĩ mwena wakwo kĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yaku ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ. Andũ aya Mwathani nĩ andũ aku ona Mwathani Ngai ona thutha wa maũndũ marĩa marekĩkire thĩinĩ wa mũciĩ wao ona mena ruo rwa ngoro nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mwana ũcio wao nĩ ũndũ nĩ mwana wa mũrũ wao ũrĩa Mwathani
thire na undu wa gwikwo ne uru ne kinae haria mamuthecire na Ngai ukiona ukimuhurukia tondu Ngai hari undu wenda gwika na kugitira muoyo ucio witikire Ngai kuhe andu aya thayo waku kumahe gwitikira na gukwihoka Ngai tondu maundu mothe mekikaga Mwathani wiho na itwahoya nigetha ngoro ciao Mwathani cigie na hinya na cigie na umiriru na ninge Ngai Ithe witũ wa igũrũ tũtingĩgwatha ũhoro wa kweheria gĩkuũ we Ngai nowe ũrĩa ũngĩka no ihoya Mwathani nĩ gũtikage gĩkuũ kĩngĩ na ihenya mũciĩ ũcio no ithuĩ tũtingĩgwatha Ngai Ithe witũ wa igũrũ rĩu oe ndungata ici Mwathani ona magĩcoka kũhona magĩcoka rĩrĩa Mwathani marĩũka gĩkongoro-inĩ gĩkĩ Mwathani gũgũcokeria ngatho wĩtĩkĩre Ngai kũmoya moko-inĩ maku na ningĩ Ngai gũtũma ona makwende ona mũndũ ũyũ Mwathani ũgwĩtwo Kĩeni mũhe wega waku na ũtugi waku mũingĩ nĩgetha Ngai Ithe witũ nake agĩtongoria mũciĩ wao na mũnini nake Ngai ũmũteithie gũcaria ũthiũ waku na nĩgetha Ngai aikare mũbango-inĩ waku kĩmwe moko-inĩ maku noe aciari a mwana ũcio harĩa marĩ Mwathani nĩgetha ũmahorerie na ũmahe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ ona rĩu Mwathani aya a cũcũ wĩtĩkĩre Ngai kũmeka wega na guka no matongorie na hinya waku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ amen. Thank you. Aya mũrathime secretary church order no koto Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani rĩndĩ mũgeithio na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega rĩngĩ rĩtwa makwa nĩ Johnson Kĩnuthia Cudi nĩ ũndũ wa ageni ngenagĩra Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha kahonokia na ikeno mũno ngiuga nĩ thank you mũno mũtungatĩri kamweke gaka wahe nĩgetha ngĩnyite andũ aku ũgeni rĩu hamwe na athuri a kanitha tũkũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ service-inĩ ĩno ũmũthĩ ona ũngĩkorwo rũcinĩ kuma na ũhoro wa gũthuthua hanini no kũrathiĩ gũgĩtheũkaga na tondũ maũndũ mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa Ngai tũcokie ngatho twĩ hamwe ithuothe nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe hinya na gũtwĩkĩra wendo gũka kanitha-inĩ ũyũ mũkĩigue mũrĩ anyite ũgeni o kũrĩa umĩte ũigue nĩ wamũkĩrĩtwo na meciria mega na tũgũthiĩ na service ĩno na mbere kinya harĩa Ngai egũtũteithia twakinya hau nĩ tũkwenda kũmenya kana twĩna ageni tigacio maima na Kĩeni kana kwĩna mũgeni ũngĩ arũgame na igũrũ nĩ ũndũ wa gũthara mathaa na twĩra kũrĩa oimĩte na agĩtũhe ngeithi na ithuĩ tũmũhe ngeithi kindly angĩkorwo twĩna mũgeni rũgama harĩa ũrĩ nĩgetha ũreherwo mic nĩgetha uge ũcio ndoiga kũrĩa umĩte people kũronania gũtirĩ na ageni no tũkĩgatha Ngai mũthingu ũrĩa ũtũhete o hinya rĩngĩ ũcio ũhotithĩtie gũka ũguo tũigana na tũiganĩre ũrĩa tũhana maũndũ mothe mahotekekaga nĩ ũndũ wa Mwathani na ndĩmũririkanie ũrĩa tugaga watua gwĩka ũndũ wothe ũgeka ũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani ndakinya hau ũndũ wa mathaa tũnengererie secretary nĩgetha tũmeithie maũndũ ma mũciĩ. God bless you all. Thank you. Thank you. Bwana asifiwe. Na hii ndĩ mwega ndĩna thayũ nĩ ũndũ wa Mwathani na nĩ ũndũ wa ageni aitũ marĩtwa nĩ John Mĩgwi nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Maũndũ maitũ mũthenya wa ũmũthĩ mahana ta ũũ harĩ mweri 9 mweri wa kanana kuma deski-inĩ ya area dean nĩ tũramenyithio akristiano arĩa twĩna ciana kana mũndũ wothe ũkũigĩrĩrwo moko mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa kwĩharĩria kĩigĩrĩro kĩa moko nĩ tũkaga gũcokia ngatho gũgakorwo kuo mweri 22 mweri-inĩ ũyũ wa kanana gũgakorwo kũrĩ mũthenya wa Saturday kwoguo aciari na arũgamĩrĩri na arĩa maraigĩrĩrwo moko ũhoro ũyũ nĩ wanyu
na nĩ wega ũmenyithie ũrĩa ũtarĩ kuo mũthĩ mũthenya ũcio wa Saturday ya mweri 22 na service ĩkambĩrĩria gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 3:30 kanitha-inĩ ũyũ witũ, na kĩigĩrĩro gĩkĩ mũmenye nĩ kĩa dinarĩ ĩyothe. Nĩ wega ũmenyithie acio angĩ matarĩ kuo nĩguo twĩharĩrie ũhoro ũcio. Kĩigĩrĩro kĩa moko kĩenyewe gĩgakorwo kuo mweri 5 mweri wa 9 gũgakorwo gwĩ Saturday. Ũndũ ũcio ũngĩ, zones citũ ciothe nĩ tũramenyithio mũthenya wa rũciũ Jumatatũ ya mweri 10 ũyũ wa kanana tũgathoma kũrĩa itũra rĩa Kagondo ya Kĩanda kwa mũthuri wĩrĩgĩte kũhurũka gwĩtwo James wa Werũ wa Wairimũ wa Njogi, nĩyo na rĩtwa rĩngĩ Super. Kwoguo zones citũ ciothe mũthenya wa rũciũ nĩkuo tũgathoma. Ũndũ ũcio ũngĩ, kuma desk ya Mothers Union, atumia othe nĩ mũramenyithio mũthenya wa rũciũ Monday mũgakorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 4 nĩguo mũke mũhoerwo na kũ launch kiumia kĩanyu nĩkĩo Talent Week nĩ area dean atumia. Kwoguo mũmenye horo wa kũiga mathaa thaa 4 nĩguo horo ũcio mũka launch gũkũ kanitha-inĩ mũtongoretio nĩ area dean. Na oho mũkorio atumia arĩa mũtarĩ marona chair lady wanyu nĩ ũndũ wa karĩko ũmũthĩ no mũmuone twarĩkia gĩthomo mũtikariganĩrwo. Tũgacoka tũkamenyithio mwambĩrĩria Talent Week yanyu rũciũ, then mũthenya wanyu wa Mothers Union Sunday ĩgakorwo arĩ Sunday ĩno ĩ mbere itũ, nĩ kiumia kĩa mweri 16 nĩkĩo kiumia kĩa matha, na atumia nĩ matũnyitĩte ũgeni mũthenya ũcio, nĩ maratũria na gĩtĩo, tũgetĩkĩra kũmokĩra mũthenya ũcio gũsupport wĩra wao, marĩ mawĩra maingĩ. Kwoguo akristiano nĩ morĩtio mũgetĩkĩra mũthenya ũcio wa kiumia tũgoka gũsupport department iyo ya mothers. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo kuma kama desk nĩ tũramenyithio atĩ mũthenya ũcio wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ, na kĩo gĩkundi gĩa athuri matongoretio nĩ kama nĩ magakorwo na dinner fellowship ĩgakorwo kũrĩa kanitha witũ wa St Stephen Red Hill ĩkambĩrĩria mathaa ma thaa 8. Ũndũ ũcio ũngĩ, harĩ gĩkundi na kĩo gĩtagwo kĩa intercessors, kana aya nĩ andũ arĩa meho a gĩkundi kĩrĩa mahoyaga, nĩ magathiĩ kũrĩa Kabuku Mission Center nĩ ũndũ wa mahoya mũthenya wa Saturday ya mweri 15 nĩ ĩno ĩ mbere itũ, na magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 2:30. Gĩkundi kĩu kĩa mahoya arĩa marĩ a gĩkundi kĩu thaa 2:30 Saturday ya mweri 15 mũcemanie gũkũ nĩguo mũgĩcoke mũthiĩ Kabuku Mission Center nĩ ũndũ wa mahoya manyu. Maũndũ macio mangĩ tũrambĩrĩria na kũririkanio ũhoro wa retirement na gũcokia ngatho kwarĩ leader Mary Nyakĩo kana Mrs Wanyoike no wa kũrĩa kanitha witũ wa St Philips kũrĩa Kĩhara. Igongona rĩrĩ gĩgakorwo kuo mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ mweri 16, na rĩgakorwo rĩgĩthiĩ na mbere service-inĩ ĩrĩa ĩkambĩrĩria thaa 4:30 kũu kanitha-inĩ oro ũcio. Igongona rĩgatongorio nĩ Archdeacon Venerable Dr. Rufus Gĩthaiga, ithuothe tũkĩrĩ anyite ũgeni. Harĩ na kĩmenyithia nakĩo nĩ kĩa ũhoro wa andũ arĩa mena mathĩna ma ũhũthĩri mũru wa ndawa kana indo icio cia kũrebia, ndũgũgio icio ciothe. Harĩ na gĩkundi kĩretwo Hope and Comfort Counseling Services, matiugĩte mekũ, na kĩmenyithia gĩkĩ nĩ tũgwĩkĩra haha notice board-inĩ. Ũngĩkorwo wĩ na mũndũ hihi ũngĩenda ũteithio ũcio, no kwĩna marĩhi nĩ tũgwĩkĩra harĩa notice board-inĩ, na hena namba cia thimũ iria tũngĩmahũrĩra nĩguo tũmenye mekũ. Ningĩ kwa ũhoro makĩria nĩ tũgwĩkĩra notice board-inĩ, no ũthiĩ ũgĩthomagĩra. Andũ nao metagwo Neema Opticians, aya nĩ ũhoro wa ũgima wa maitho,
nĩ maratweria akristiano gũkũ Ndenderu gũtũmenyithia nĩ magakorwo haha thibitarĩ-inĩ ha Njamba nĩ mũthenya wa Friday ya mweri 14 ũyũ wa 8 kuma thaa 4 cia rũcinĩ makinyie nginya thaa 10 na makoria ũngĩkorwo wĩna nĩ ũkũbatara ũteithio ũcio ũhoro wa maitho, mĩwani ya gũthoma na ya kuona, no ũthiĩ hau ha Njamba mũthenya ũcio wa Friday kuma thaa 4. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ kĩa mweke wa wĩra. Mweke wa wĩra nĩ wonekete kanitha-inĩ wa St Peter's Gacarage. Mena mweke wa wĩra wa mũndũ wa wabici kana karani, na nĩ mũndũ ũthomeire ũhoro wa mathabu. Kĩmenyithia gĩkĩ nĩ tũgwĩkĩra notice board-inĩ, na nĩ wega ũngĩkorwo nĩ ũĩ ciana citũ kana mũndũ ũrĩ na gĩthomo kĩu ũhĩgĩrĩire ũhoro wa mathabu na wa secretarial, ũhĩtũkĩre hau notice board-inĩ, nĩ ũndũ mũndũ ũcio ũrĩ na maũndũ macio nĩ ekwendwo akorwo andĩkĩte marũa ma kũũria wĩra by mweri 16 nĩ Sunday ĩno ĩ mbere itũ. Nĩ tũgwĩkĩra notice board-inĩ kĩmenyithia kĩu. Imenyithia icio ingĩ, hena imenyithia cia gĩkuo. Tũkĩambĩrĩria kũmenyithio nĩ bamĩrĩ ya mũtigairĩ Alan Kamau Njire wa Warunge. Maratũhoya kũnyitanĩra nao mũthenya wa kiumia kĩa ũmũthĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wao Alan, na gĩthomo kĩa macakaya gĩgũkorwo ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 8 kwao nĩ Karura kũrĩa Kagongo Ndundu. Gũka gwaku hagũkorwo arĩ kĩrathimo kũrĩ o. Twamenyithio ũhoro ũcio nĩ Victor Kahĩri handũ-inĩ ha committee ona family. Harĩ na ũhoro wa kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuo, ũhoro wa gĩkuo gĩa Samuel Njenga wa Karanja kana wa Nelly, kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Jumaa mweri 8 ũyũ wa 8 kwarĩ Saturday rũcinĩ, nĩ mũthenya wa ira. Arakuĩrĩire kũrĩa thibitarĩ-inĩ Ruai. Ararĩ mũthuri wa Nancy wa Mbui wa Njenga kana wa Karanja wa kanitha. Mahoya ũndũ ũmwe na macakaya magũkorwo magĩthiĩ na mbere gwake mũciĩ kwao nĩ kũrĩa Jiko Mũtĩ wa Karanja wa Nelly. Mũthenya wa mathiko tũrĩmenyithio thutha-inĩ. Ũhoro ũcio handũ-inĩ ha family tũmenyithĩtio nĩ James Nyuto. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuo nĩ ũndũ wa gĩkuo kĩa Daniel Ng'ang'a wa Mũngai. Daniel Ng'ang'a Mũngai nĩ akuĩte, kana ithe wa Mũthoni wa kũrĩa itũũra rĩa Gatuĩkĩra. Akuire mũthenya wa Friday ya mweri 7 ũyũ wa 8. Meharĩria ma mathiko nĩ marathiĩ na mbere gwake mũciĩ Gatuĩkĩra hakuhĩ na kanitha wa ACK Gatuĩkĩra oro mũthenya kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ aramithi ya mweri 13 ũyũ wa 8 athikwo o kũu gwake mũciĩ. Handũ-inĩ ha family tũmenyithĩtio nĩ John Njũgũna wa Ng'ang'a. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuo, ũhoro wa gĩkuo kĩa Harrison Mbũrũ wa Mĩrũgi, kĩonekanire mũthenya wa aramithi ya mweri 3 ũyũ wa 8. Ararĩ mwana wa Joseph Mĩrũgi wa Kahũgũ na Teresia Njoki wa Mĩrũgi. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ itũũra rĩa Gatuĩkĩra hakuhĩ na kanitha wa Mwathi nĩguo ACF wa Gatuĩkĩra oro mũthenya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya ona kũharĩria mathiko. Na tũkamenyithio mũthenya wa mathiko nĩ Friday, wakorwo kũrĩ mweri 14 ũyũ wa 8. Mathiko kũu kwao mũciĩ itũũra rĩa Gatuĩkĩra, service yambĩrĩrie thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ gũkorwo na macakaya ũmũthĩ kwao kwambĩrĩria mathaa ma thaa 8, na handũ-inĩ ha family na committee tũmenyithĩtio ũhoro ũcio nĩ John Kahũgũ wa Mĩrũgi. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuo kuma kũrĩ family ya mũtigairĩ Paminas Ngũgĩ wa Igogo, magĩtũmenyithia ũhoro wa gĩkuo kĩa Daniel Mbũrũ Ngũgĩ. Daniel Mbũrũ wa Ngũgĩ nĩ akuĩte, ararĩ mwana wa mũtigairĩ. Na gĩkuo kĩa Daniel Mbũrũ wa Ngũgĩ kĩonekire thibitarĩ-inĩ wa Kiambu level 5 mũthenya wa Jumatano kana Wednesday.
Macakaya marekirwo kwao muciĩ kũrigania na kanitha wa ACK Kĩanjogu itũra rĩa Kĩanjogu oro mũthenya wa mathiko nĩ mweri 12 wa ũyũ wa kanana. Onao nĩ maratũria arĩa mekũhota gũkinya kũu muciĩ tũnyitanĩre nao nĩ ũndũ wa kũhoya ũndũ ũmwe na gũcakaya nao itũra rĩa Kĩanjogu kũrigania na kanitha wa ACK Kĩanjogu kwa Waigogo handũ-inĩ ha family tumenyithĩtio nĩ Mary Ann wa Ngui. Nĩ tũramenyithio horo wa gĩkuũ kĩa Joseph Waweru nĩ akuĩte ũyũ na rĩtwa rĩngĩ Super. Tũramenyithio horo nĩ horo kuma family ya Njogi wa Mĩtambo. Tukamenyithio atĩ mahoya na macakaya marekirwo kwao muciĩ Kagondo gũkũ Ndenderu nĩ Kagondo ĩrĩa ya Kĩanda. Maragĩtũrio nao twĩtĩkĩre kũnyitanĩra nao ũmũthĩ mathaa ma thaa 8 nĩ ũndũ wa kũhoya ũndũ ũmwe na gũcakaya nao. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kwao muciĩ Kagondo mũthenya wa Tuesday kana Jumaine mweri 11. Mũthuri ũyũ wĩtagwo Joseph Waweru kana Super. Nĩ tũramenyithio arĩ mũmemba wa Kagondo Welfare nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ members a Kagondo Welfare. Handũ-inĩ ha family tumenyithĩtio ũhoro ũcio nĩ Peter Kimani. Rĩu nacio ndũmĩrĩri citũ cia macakaya tũrĩ family ya St Andrews cikinyĩre acio othe matigĩtwo nĩ endwa ao na mena kĩeha ihinda-inĩ rĩrĩ maracakaya. Rĩu ndĩmũthomere ũrĩa twaheanire indo citũ mũthenya wa Kiumia nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gwathĩka ũhoro wa gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai na kũmũtungatĩra na indo citũ. Service ya mbere ya Gĩthũngũ mũhothi wa kwĩyendera maheanire ciringi 450 makĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 ciringi 3,850 gĩcunjĩ gĩa 10 kũgerera pay bill ciringi 7,218 naguo mũhothi wa kwĩyendera wa pay bill ciringi 3,280 ciothe cionganĩrĩrio cigoka 18,398. Thĩinĩ wa gĩthomo gĩa kerĩ kĩu kĩa rũcinĩ makĩheana mũhothi wa kwĩyendera ciringi 10,291 makĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 ciringi 7,650 mũhothi wa kwĩyendera kũgerera pay bill ciringi 7,250 na gĩcunjĩ gĩa 10 kũgerera pay bill ciringi 19,200 nacio mbeca icio cia gĩthomo gĩa Gĩthũngũ toto cigoka 44,391. Nakuo thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ mũhothi wa kwĩyendera ciarĩ 18,265 naguo gĩcunjĩ gĩa 10 ciringi 20,101 mũhothi wa kwĩyendera kũgerera pay bill 3,350 gĩcunjĩ gĩa 10 kũgerera pay bill ciarĩ ciringi 9,000 na ciringi 10 igũrũ. Nacio mũhothi ũcio wa Gĩkũyũ wothe cigoka ciringi 50,725. Nacio ciana citũ cia Sunday school nĩ maheanire mũhothi wa kwĩyendera ciringi 15,926 na makĩruta kũgerera pay bill ciringi 365. Wonganĩrĩria icio cia Sunday school ugoka ciringi 16,000 ciringi 291. Thĩinĩ wa mũhothi wa mũthenya ũcio wa Sunday mbeca icio ciothe ũkĩonganĩrĩria cigoka ciringi 129 na ciringi 805. Tugakiuga no wega kũrĩ inyuĩ Kristiano nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai ũhoro wa kũheana indo citũ gũtungata wĩra wa Ngai. Na ngĩrĩkia mũthenya wa Kiumia nĩ tũkũririkana nĩ twerirwo ũhoro wa ũmĩceni ũrĩa wĩ mbere itũ na tũkĩhoywo indo citũ na Kristiano nĩ twetĩkĩrire kwamũkĩra ũhoro ũcio na ngoro njega tũkĩranĩra indo citũ harĩ arĩa maheanire cash
aria ma pledge kana makiuga hihi umuthi tondu mundu muthenya ucio ndwari na kindu ni wega gwetekera tu kuheana mbeca icio aria tutari nacio muthenya wa kiumia no ni turamenyithio hario indo cia tigarire citiaiganire tukamenyithio iria twaheanire lita 5 peke yake na ni twahoetwo lita 95 cia iria lita 95 nicio citionekire nyama iria yeranĩirwo ni twatigirie kilo 33 ni turahoywo muthenya wa umuthi mattress miuto ya gukomera twahoetwo mattress 20 twaheanire mattress 5 peke yake na ni undu twina ageni aingi aria metereirwo gugoka mattress 5 citingĩigana a Kristiano ni turahoywo mattress ingĩ ta 15 ni turahoywo basin cia gwithambira kana bucket icio ciatarwo ni ta ciringi 2,000 na ni turahoywo tutauro hihi twa kwihura moko kana uthio twa ciringi ta 1,000 na makara andu acio ni mwaheanire irio no gutire makara ma kuruga irio icio makara ma ciringi ta 4,000 koguo a Kristiano kwa ndagika nini muno twetikiritio ni area dean indo icio tafadhali mundu uria weranĩire kindu na no ende hihi kana uma nakio ni tukwamukira ndeithĩtio ni athuri a kanitha oya guoko we weranĩire kindu na ndwari nakio muthenya ucio hihi no uri nakio muthi people please oya karatathi ukaunganie haha hari Washiko Alex aria Kristiano mari haha please ugire na iratathi haha people na karamu nake mundu ungi etikire gutuhe iria ni turenda iria lita ta 95 iria riingi muno ni undu wa cai wageni acio aitu twetikire tuheo iria please etikirani tuheane iria nitukuheana nyama kwaheanitwo nyama citari kilo nyingi niturenda nyama ta kilo 33 na tuheane mattress 15 turamenyithio ni mutungateri Nicholas mattress ugienda kuheana biu no uheane ugienda kuheana ya huthika ningi ugacokerio wina uhuru wa gwika uguo ni ugacokerio ugienda gukaheana yukehuthirwo ni ageni na ni ugacokerio na guku gutiri na ngunguni ni gutheru ndugetigire kuheana mattress 15 tafadhali basin na bucket cia gwithambira moko ukamwona uyu people waandike ya guteithio mwena uria ni wa Kabau na wa Njoki please niguo undu ucio twike na ihenya tuthare mathaa niguo tuigue kiugo kia Ngai na umuthi ni kwa kuhea ni kwa giathi Washiko wa Gicuhi na nyina wa Ciru hau na Lucy wa Danieli mwena uyu ni turenda nyama kilo 33 Bwana David wa Njoki David ni aroya guoko haria menya kiria David arenda kuheana hena tutauru twa ciringi 1,000 uguo nyina wa Ngai wa Jidi ni arenda kuheana kindu people haria thi haria thutha wandike nyina wa Ngai wa Jidi makara ma ciringi 4,000 ngwiciria riu ona ni ikonia rimwe kwa njira nguhi makara ikonia rimwe mundu ungiheana ciringi 4,000 mattress ungiheana mattress yaku ni igacokio akorwo ndukuheana
ya guku kanitha-ini kwoguo ingikorwo ri theru undu ingikomerwo ni mugeni ona were okomagira ni theru iria we nayo extra ni njega ni gateithiriria muthenya ucio kana thiku icio. Wandikithie iria ni turenda lita 95, nyama ni turenda kilo 33, mattress turenda 15, bucket cia gwithambirwo moko na kana cia gutheria turenda cia ciringi 2000, tutauro twa ciringi 1000, makara ciringi 1000. Wanjogu ukawandike Wanjogu ni ereranira ni makara. Besa imwe ukapipo haha kwaya kiria wera ni ire wewe yandikithĩtie ni ukuneana nigetha urihe ko ni wewe yandikithĩtie ndukeyandikithia ati urakiandikwo ko no wandikitwo ni wagikiandikwo ringi niki to wongereire no waigua itiahingire Wanjogu arenda kuongerera na tuongerere nyama ongerera nyama Wanjogu wongerere Wanjogu. Thank you. Gwiciria twaigua gitumi kira tureka u nikio tukoretwo kimwira tutingicenjia mission na mission ira rangiri 400 na tutie na mbeca na nikio turahoya indo ni twetete andu magoka gutu mission tafadhali twitikire kuheana toria Ngai gututeithia to muhaka kuheana iria riothe waheana kilo 1 waheana kilo 2 waheana kilo 3 oria Ngai guteithia waheana nyama kilo 1 oguo na nigetha wira ucio ukirekere amisheni aitu magoka kiumio kiu kingi mweri 18 na koguo please tukihoya indo icio mwathani atuteithie. Ukono waigua ni ukuhoya Ngai kire guguteithia ona oke wandikithie gwi secretary no urehe gatagati-ini ga kiumia Ngai ni aguturathima. Turugame na iguru nigetha tuine rwimbo tuhari muhunjia witu wa muthenya wa umuthi uthii hoye Ngai aguteithie kire ukuheana na okorwo ikie na mbeca na thimu ukekera mission nigetha mbeca icio ikamenyeka ni cigana. Turugame na iguru tuine guoko rwimbo ruru nigetha twihari kuigua kiugo kia Ngai. Rwimbo number 55 45 cigoro na ici njeru 55 ni njagite okuraya ni njagite okuraya ni gwirira ri igane na mawaganu ni goinoka na kiugo giaku na nie ndungata yaku mwathani uhuthire nigetha mwathani nduike kirathimo kuria yothe mokite ni undu wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu. Amen. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ningwenda kuoya mweke uyu gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutukinyaniria muthenya ikarai thi ni tondu wa Ngai gutukinyaniria muthenya uyu wa umuthi na makiria kuhe mweke wa kuhunjia kiugo kia Ngai thiini wa pulpit ino. Ari mweri wenana na mweri wa umisheni
uria turaria uhoro wa thimu iria ironekana thiini wa Zefania 2 murango wa mbere nginya wa gatatu, uhoro wa gutengera kana mwihia akiurira kwi Ngai kana gutengera kwi Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Githaa gigukinya haha gikoragwo na challenge muno, na andu megukinyia mathaa maya ni makoragwo na challenge tondu mathaa ni magithiite biu, na koguo mathaa ma kihunjio turagayana na mathaa ma giathi kia Mwathani, na mothe ni maitu kana tiguo. Riu Ngai akindeithie nigetha kiugo kia Ngai gikinye uria kiagiriire, na nigetha tuinuke tukiugaga ati turi arathime. Andu ni matengeranagia na maundu maingi, andu ni matengeranagia no tonga, andu ni matengeranagia na uhoro wa kwenda recognition kana gutamburwo. Ona ihinda ta riri tondu he gakari karathiuruka guku gakiugaga munene wa DCP eguku, kwa ukorwo hihi kuri angi matengeranirie na msafara wa DCP nigetha mathie kuo na nigetha makione munene wa DCP mundu gwitwo Rigathi kana tiguo. Kuri angi mangigua gavana haha, ndirakwira muiyuro uria ukoragwo ho, ndirahoya Mwathani tondu nie ni ndari ho hindi gavana okite kiharo giki kiaihurite kuihura, na andu maratengerania na munene na touru tondu ni inyu mwamuthurire na ni munene wanyu, ona ni ndakiri oho. No ngicoka kuigua andu maumite kuria Banana, angi maumite ku nigetha moke tondu he kiria mabuatite kana tiguo, hatikiri okiria mabuatite maigue hotuba ya munene, na ningi kiria kiraheana muthenya ucio ri onake agituike beneficiary athie na kanyamu karia karakiheana muthenya ucio. Niona ni ndikumuhitha ndathire na mbembe na ngithii na mboco na ngithii na fertilizer njetereire hindi ya gukimuhitha niki ndakiheirwo kana tiguo. Ni ndaheirwo na koguo ri na ngimendagia haha ciringi 200 haha nja wa kanitha. Koguo onawe ko ndwaingirire no urugame haha ni ungiekire atia, ni ungiagurire. Koguo kuri andu matengeranagia na andu ni tondu wa undu uria hihi marenda kana uria marabatarania. Kuri angi riu maratengerania na sisi ni nani? Linda mwananchi. Unasahau ya kwamba kuna yule ambaye yuko juu mbinguni analinda mwananchi, lakini kuna wengine wamejitokeza wanasema ni chama cha linda no mutina kiona mema ofisini ginya kia makikari jesto. Kuri angi matengeranagia maigua ate ODM wi haria niho maratengera nigetha meke atia. Kuri angi UDA koguo thiini wa muturire ri andu meihenya-ini anga nikio hi muini wa rwimbo akiinire akiuga ndi ihenya-ini. Riu ndikio ni ihenya ririku we uri no ni atiriri mweri uyu ri kiugo kia Ngai kiraturirikania sinners run to God. Ehia ni mweri wao kana ni ihinda riao ria gutengera kuri u kwi Ngai. Riu kiuria kinene ni giki, ithuĩ ri turatengerania na ki? Ithuĩ ri riria twehia ri kana riria twekora twi mehia-ini ri tutengeraga mwena uriku? Hihi turatengera tutari na mwerekeo kana turatengera twina mwerekeo? Riria ngukaga rucini ngari rucini njire no barabara wonaga ona tokona mwanyu me haha matengeraga barabara-ini matatengeretio ni mundu kana tiguo? No magitengera maratengera mena purpose, maratengera mena gitumi. Agine maratheka. Kuri angi eyandikire ati aritengeraga kuma haha nginya kuria rugongo, aratengera na gitumi hihi akienda kwa chief kaundu thiini wa muturire wake kana mwiri wake toko hihi kiro ciake ni iramuthia atire mundu mutengeretie no ni make mareka atia ni mukunjokeri ni make mareka atia maramutengeria. Na koguo ri mundu atengeraga na gitumi
na gitumi kiu nikio turero ndirarikanio hana ni Zefania ate turire mehia nigetha turire kwa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Twi hamwe turire mehia tuthie kwao kwa Ngai. Na haha ni aramera muhari wa gatatu akamera tiriri, sariai Jehova inyue andu othe aria ahoreri aguku thi, o inyue mutoire mwekaga maundu maringaine na matuiro make masira. Wecaririe mithiere ya uthingu ona ya uhoreri, hindi hihi no kuona mungikahithwo muthenya ucio wa marakara ma Jehova. Na muhari ucio ge wakana guikuruka ri, ndungata ya Ngai Zefania ndaramahitha, ni aramera methuthurie ngoro ciao na akamatarĩra mahĩtia marĩa mekĩte na akamera ũrĩa mekĩte nigetha merire macokerere Jehova. Andũ nĩ mahangire mũno na makaga mahinda na Ngai wao. Ihinda nĩ rĩrĩ tũraririkanio nĩ Zefania atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokerera Jehova nigetha tũtige mawaganu maitũ. Maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, nake mũndũ mwĩhia angĩgatiga wĩhia wake ũrĩa aneka, gũtirĩ rĩhia ona rĩmwe angĩcokerera Jehova rĩkaririkanwo. Praise be to God. Tathikĩrĩriai ningĩ mũigue, nake mũndũ mũthingu angĩgatiga ũthingu wake acokerere mawaganu make marĩa aneka, kawega ona kamwe waneka, gaũtungata ona kamwe wanatungata, tamaka no kariganĩre. Wega nĩ atĩa? Nĩ gũgĩtũra harĩ Jehova tũheraga. Praise be to God. Nĩ gũtũra he Jehova tũkĩmwĩraga atĩ tũrehia tuohere nigetha tũgatũrania hamwe nake matukũ matarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Nigetha tũrĩre kwe Jehova rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũgĩka atĩa? Nĩ kũmenya ũritũ wa mehia na hathara ĩrĩa yumanaga na mehia. Hello? Nigetha ũrĩre kwe Jehova na nigetha kwamũkĩre no nginyagia ũmenyere hathara ĩrĩa yumanaga na kĩ? Na mehia. Aroma 6 muhari wa 23 rĩ, ĩkuuga atĩrĩrĩ, naguo mũcara wa mehia nĩ kĩ? No kĩheo kĩa Jehova, kĩheo kĩa Ngai nĩ muoyo wa tene na tene. Ndĩrĩ ũcio ũngĩ, kĩheo kĩa Ngai nĩ muoyo wa tene na tene. Na kuguo mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. Tamaka ucio nĩguo ũritũ wa mehia. He ihoya tũhoyaga hĩndĩ ya Easter na nĩ tugaga atĩrĩrĩ, Ngai ũndeithie kũmenya ruo rwa mehia makwa nigetha hote kũhera. Na nĩkĩo Zefania araririkania andũ a Juda akamera atĩrĩrĩ, mwĩcokanĩrĩriei na mwĩmenye, examine yourself, mwĩcokanĩrĩre nigetha mũmenye uhoro wa kuhera. Wĩcokanĩrĩriei hamwe, eni kĩmungenei kĩũngano inyuĩ andũ aya rũrĩrĩ rũtarĩ thoni. Wĩcokanĩrĩriei o mbere mũtanahingĩrĩrio ituĩro. Praise be to God. Tondũ mũthenya warĩo wĩhĩkĩte o kwĩhĩka o tarĩ Mungu ũkumbũrio-inĩ. Praise be to God. He mũthenya wa ituĩrwo nĩguo mararirikanio na nĩkĩo marero mehĩke ehia mehĩke mũthenya wa ituĩrwo wa cira ũtanakinya. Tondũ kĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya, na nĩkĩo aramera rĩrĩa mwecokanĩrĩra na mwahera kwa gũkorwo hĩndĩ ya ituĩrwo, Ngai nĩ akamũhitha. Ngai nĩ akamũhitha. Ngai nĩ akamũhitha. Mwathani arogocwo. Mwathani Jesu arogocwo. Na kuguo Zefania nĩ aratwĩta nigetha tũhere mehia, tondũ mehia ti mega. Mehia ti mega. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mehia. Mehia rĩrĩa maingĩrire thĩ hĩndĩ ya mbere thĩinĩ wa Genesis 30 na Genesis kĩambĩrĩria, rĩrĩa mehia maingĩrire thĩ na makĩingĩra mũndũ gwĩtwo Adam na Eve,
neho ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai yekire atĩa yathũkire. Na kwoguo mehia nĩ mathũkagia ngwatanĩro itũ na Ngai. Tero ũcio ũngĩ nĩ ndarega ngwatanĩro yakwa gũthũkio na Ngai. Kaba ngwatanĩro yaku na Ngai ĩtũre. Kaba andũ makũmene no ũtũrie ngwatanĩro yaku na Ngai. Kaba andũ makũnyarare no ũtũrie ngwatanĩro yaku na Ngai. Kaba andũ makwĩre atĩ we ndũrĩ mũcanũku tondũ nĩ ũrarega gũthiĩ itindo kũrĩa matindaga nĩ ũndũ wa kũmenyerera ngwatanĩro yaku na Ngai. Amen. Ndũrĩ ũcio ũngĩmenyerera ngwatanĩro yaku na Ngai. Mehia matũtigithũkanagia. Rĩrĩa wathiĩ na mbere kwĩhia ũkoragwo ũraihĩrĩirie Ngai. Na nĩkĩo Zefania aratwĩra mwĩcokanĩrĩriei. Mwĩcokanĩrĩriei mũmenye nĩgetha mũcokerere Jehova. Na rekei ndĩmwĩre mũndũ angĩrira mehia make Ngai nĩ akoragwo hakuhĩ neharĩirie kũmũrekera. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 32 mũhari wa 5 ĩratũririkania atĩ rĩrĩa twamenya mahĩtia maitũ na twamahera mbere ya Ngai, we Ngai nĩ atũrekagĩra. Psalms 32 and verse 5. Thaburi ya 32 na mũhari wa 5. Niĩ ndamũrora haha rĩ. Ndamũrora haha rĩ. Ndikuona hihi mũndũ warĩ mwega mũno. Ndagaria kũmũrora rĩ. Na maitho makwa ma mũndũ. Ndikuona ta haha harĩ mũndũ warĩ mwega mũno. Na ndiye kana Rufus no ũtũhe thĩinĩ wa Efeso 2 mũhari wa 12. Ekuo Rufus. Efeso 2 mũhari wa 12. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, na mwarĩ yes. Na ndirahona. He kiugo kĩ hau. Atĩ hĩndĩ ĩyo rĩ mwatũire mwamũranĩtio na Kristo. Na mwarĩ ageni ahingĩrĩrie na nja. Mũtigatuĩke a ngwatanĩro ya Aisiraeli. Na ha ũhoro wa irĩkanĩro rĩ, maũndũ marĩa meranĩirwo mũtiahetwo. Na mwatũire gũkũ thĩ mwagĩte ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra ona mũtarĩ na Ngai. Kwĩ hĩndĩ tũtarĩ na Ngai. Hĩndĩ ĩyo tũtarĩ na Ngai. Hĩndĩ ĩyo tamenyanĩte na Ngai. Tamaka warĩ kĩndũ kĩũru biũ. Hĩndĩ ĩyo no tamenyete ona ũhoro wa kũhoya warĩ kĩndũ kĩũru biũ. No tha cia Ngai rĩrĩa Kristo aguũranĩirio agĩgũkuhĩrĩria. Nĩkĩo twĩ na rwĩmbo rwega mũno. Nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai. Zefania aragĩtwĩra atĩa? Aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ tũmenye wĩhia witũ. Rũcinĩ mũthenya wa kiumia tugaga atĩrĩrĩ, na tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ kĩ? Ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ũguo nĩguo tugaga na tũgatũma Ngai atuĩke mũhenania thĩinĩ wa Johana wa mbere mũrango wa mbere 1 John chapter 1 and verse 8. Na kwoguo tũtingiuga atĩ tũtirĩ ehia. Nĩkĩo Zefania aratwĩra atĩrĩrĩ, tondũ tũrĩ ehia na twaciarirwo mehia-inĩ rĩ, tũgĩe na mweke wa kũhera nĩgetha tũcokerere Jehova. Tũmenye ũritũ wa mehia, tũmenye hathara ĩrĩa yumanaga na mehia. Na wona twamenya hathara ĩrĩa yumanaga na mehia rĩ,
tucokerere Jehova tero ciongi ni ihinda ria gucokerera Jehova na urire mehia akauga tirire muhari wa kiria wa gatatu ate seek the Lord matha Jehova ni ihinda ria kumatha Jehova rucine hwaine ugikoma matha Jehova wewira-ine matha Jehova reki andu mamenye ni uramatha Jehova na hindi ya kumatha Jehova ni hindi tari ya itheru. Be serious as you seek the Lord tondu Ngai ti wa kuringwo itheru. Matha Jehova uteguthangania matha Jehova utegwitukania. Seek the Lord. Undu ucio ungi wa keri nigetha turire mehia tondu twauma mehia-ini angimekuria riu what next akauga tiriri umathe uthingu wa Jehova niguo turero muhari wa gatatu matho thingu cariai uthingu. Uthingu gutire kindu kiega ta uthingu wa Ngai. No thingu ni kuga tiriri ni gutiga mehia mothe na gutiga mawaganu mothe ona gutiga mitugo iria ingigiria nie ngona muoyo wa tene na tene. Gutiga maundu maria mangigiria ati nie ngona muoyo wa tene na tene. Gutiga maundu matari na ungai. Gutiga maundu na magongona maria marongoreirio shaitani. It's very unfortunate tari haha turari na mathiko muthenya ungi Tuesday na turarwa na daimono engi iratengeragia mwanake munini haha turamuhoyagira haha. Daimono ya kuona akirutwo igongona akirutwo magongona ma ngoma na koguo kuri andu marora maratengera makiurira maroho ma ngoma maria marenda kumaruta magongona. We had a battle here. And we thank God todo ne joy mwanake ucio nitwa muridimire Ngai ni amuridimire. Praise be to God. Koguo tutiramenya hihi ni maroho mariko mangikorwo magigutengeria we toko hihi ni waremirwo kuma uriwi-ini ni maroho ma uriu magokoretwo magigutengeria ndukamake. Jesu haria mutharaba-ini arakwira atiriri seek the Lord, seek me, here I am. Oka mwana wakwa mwende na nigukuhonokia. Oka na nigukuona uhuruko. Oka na nigugwikira maundu mega. Praise be to God. Gotira makania ni mehia mariko ona mangikorwo matuinite ta gakarako thakame ya Kristo mutharaba-ini ni njiganu gugutheria. Mwathani Jesu arogocwo. Ikio toina ati ni njangite okuraya ma na ndiikite atia no Jesu Kristo anakwira atiriri tukiririkania ni Zefania anakwira oka kure nie na nie ni ngukuhe kihuruko. Oka kure nie na nie ni ngukuhonokia. Oka ni kure nie na ni ngugutheria. Yani tuorera kwi Jehova kwi maundu mega tuonaga. Mwathani arogocwo. Ni kukungi ungikiurira tiga kwa Ngai. Ona muini wa rwimbo ndakiinire akiuga atiriri ithuĩ tũtikauma gũkũ ithuĩ tũtikauma gũkũ ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwa tũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta gũgoko ndũtũgũtige. Tondũ kũrĩ andũ marathimagwo na marathimwo makona ta gũtarĩ Ngai. Marathimwo makona tarĩ hinya wao. Marathimwo makona tarĩ ũgĩ wao umahete indo icio. Muini wa rwimbo akauga ati kwa Ngai matikauma ona angĩkorwo nĩ tũrathimetwo ithuĩ tũtikauma. Na kwoguo rĩ kũrĩ andũ makoragwo na mwĩtĩo wa hali ya juu, pride. Ĩyo nĩyo Zefania aratwĩra atĩrĩrĩ rejecting pride, kuregana na mwĩtĩo na mwĩũngũrũrio na kwĩgũtha atĩ gĩthũri nĩ niĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtiga tũgĩcokerera Jehova. Mwathani arogocwo. Toko hihi he mũndũ wa kũrakariria na ndũiguaga ũyũ niĩ anga ndikamũrekera. Ũyũ niĩ ndũrĩte nĩ mũkuĩte na ngoro ĩtũrĩte imbĩte. Let me tell you itapasuka na nĩ tũgũhũthĩka.
ndugetikire gukua ni tondu wa gukua mundu aura jaura mirigo yothe iria miritu neria mihuthu niguo nemo nigukugoca jaura tondu ndungihota guteng'era na kurira kwi Ngai utitikanetie no kinyagia we aure. Ona Rubeni ni aunire tutavua mavazi yetu na mapambo yetu na mizigo yetu yote ili tukapate kumkimbilia Bwana. Praise be to God. Lazima uyavue. Ambia mwenzako vua yote. No tiguo icio wekirete. Kuvua mambo ambaye kakuo kau kamehia ukeaure. Kau karagirio one mwathani ukeaure. Kau karagirio tungate Ngai wega ukeaure. Kau uraigua ati ni uremetwo ni kuohera mundu ucio, kau niko urero ukeaure nigetha nake Ngai akwamukire. Mwathani Jesu arogocwo arenda gukwamukira. Achilia toko hii. There is that hatred, there is that pain. Hena ruo rwa ngoro we aure nigetha nake Ngai akwamukire. Mwathani arogocwo. Thiini wa maandiko Bible kuri andu meyaurire maundu, kuri andu maugire matigwitukania na mehia. Ni tuguthoma uhoro wa mundu gwitwa Jusufu ona ikio kuria kwa mundu gwitwa Potifa, nake mutumia wa Potifa nake ndatharia nake augire niye ndingihetia na ndingihia mbere ya Ngai na ndingiheteria Ngai wakwa. Akeaura nguo, literally akiurira mehia. Mwathani Jesu arogocwo. Kwena majusufu, kwena majoseph thiini wa kanitha uyu mangiuga ati ithwe tutire ngwataniro na mehia. Nie ngwataniro yakwa iria ndirenda guthondeka na ndirenda kurumia ni ngwataniro yakwa na Ngai uyu wanyombire, uyu unjui no uyu kunduria. Praise be to God. Uyu uheaga gia kura na gia kunyua, ucio niwe ndirenda guthondeka ngwataniro yakwa nake, ngwataniro yaku na Ngai. Jusufu akirega kwihia Ngai. Mundu gwitwa Musa akiuga nie nindaraga gutuika mwana wa mwari wa Farao ona kavathinike na andu a Israeli no ni ndigetanio na mwari wa Farao. Akiamua guthinika akiuga nie reke honokia andu aitu. Praise be to God. Kuri andu angita Danieli akiuga nie nindaraga kuria irio cia muthamaki kavandie maboga na nyeni no ndikuria irio cia magongona. Mundu gwitwo Job watu mano ni wonete mundu muthingu mwendi Ngai wendete Jehova utetukanetie kungicuthiririo guo ri ni gukuoneka andu ta Ayubu thiini wa kanitha uyu mekuregana na mehia na mekuga ati maya ni mehia. Ino ni corruption ndigwitikirana nayo tondu kiria kiranina Kristiano aikina ni Kristiano ni maundu maungumania. Mwathani arogituteithia nigetha mehia tumete mehia tumorire na turire kwa Ngai. Mwathani Jesu arogocwo tondu ndungitukania na Ngai ndetukanagia na ndendaga mundu uretukania. Roho mutheru ndagitura nyumba turitwo ni ndwira ningi ndaginyuanira gikombe kimwe na ndai. No nginyagia twiyaure irocio ngi twiyaure ihinda ni riri ria gwika atia gutiramakania kehia karia wihitie kana ni kanini kana ni kanene. Jesu ni aragwita, Ngai ni aragwita, na riria wamucokerera ni hariirie nigetha kwamukire. Mwathani arogocwo. Ona kau urona tari kanini tamenya no gagutwarire kundu kuru. Ndeiraga ni tunini atita tudora ni tuo
twanjereke taiguai maundu matano ngirekereria thĩinĩ wa Psalms 103 and verse 2 taheo thaburi ya ithatu muhari wa 103 and verse 2 ngoro yakwa gatha Jehova gwata kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa na ndũkanae kũriganĩrwo nĩ mawega make marĩa mothe anagwĩka. Praise be to God. Nĩ onekire maũndũ matano marĩa meranĩirwo na ciĩranĩro cia Ngai rĩrĩa wamũcokerera na gĩtũmi gĩaku gĩa gũtiga mehia nĩgetha ũthiĩ kũrĩ we na ũteng'ere kwĩ Ngai na wage gũteng'erania na maũndũ mangĩ, ũteng'eranie na Ngai na ũteng'ere gwake nĩgetha ũhonokie muoyo waku. Maũndũ matano arauga atĩrĩrĩ 103 Psalms 103 na gĩthũngũ rauga atĩrĩrĩ, bless the Lord O my soul. Ngoro yakwa gatha Jehova gwata kĩrĩa o gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe rĩtwa rĩake rĩamũre. Mũhari ũcio ũngĩ wa kerĩ, ngoro yakwa gatha Jehova na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe marĩa agwĩkĩire, ona ũmwe marĩa ekĩte atĩa. Aingĩ haha nĩ tũrariganĩrwo nĩ ũrĩa Jehova atwĩkĩire na nĩkĩo rĩngĩ tũrekora twĩ mehia-inĩ tũgĩka maũndũ marĩa matangĩkenia Ngai. Nĩkĩo ũrakora kwĩna ikuũ nyingĩ, nĩkĩo ũrakora atĩ mũndũ ndarĩ na kĩgi ona akĩũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ na kũmũruta muoyo. Nĩkĩo ũrona atĩ ona andũ matirĩ na thithi, ona akĩruta gĩtoka athithie mũgũnda. Twerwo haha indo ici ciothe nĩ tũgeka atĩa? Tutaziacha huku. Na kwa hivyo wacha tamaa. Hii ni mambo ambayo tunaambiwa tuyatoke. Tutoke harĩa. Akauga atĩrĩrĩ, gwata kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa gatha Jehova na ndũkanae kũriganĩrwo nĩ mawega, nĩ wega ona ũmwe ũrĩa anagwĩka. Wega wothe ũrĩa aneka atĩa? Anagwĩka. Ũndũ wa mbere arauga atĩrĩrĩ, who forgives all your sin, ũrĩa ũkuohagĩra mehia maku mothe. Jehova gũtiramakania nĩ waganu ũrĩkũ wĩkĩte, nĩ egũkuohera. Wona werira nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũkuohera. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, mũhari ũcio ũngĩ wa kerĩ, arĩ we ũkuohagĩra waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe onacio nowe mũkũhonia. Tamaka twanarwara, twanatangĩka, twanathĩnĩka, gĩtũmi gitũ gĩa kũũrĩra kwĩ Jehova nĩ atĩ nĩ arĩtũhonagia ndwari citũ ciothe. Gũtiramakania kana gaikarĩte mweri kana mwaka, nĩ arĩkũhonia. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ wega ũngĩ wa kerĩ, the benefit to run to God. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ akauga atĩrĩrĩ, ona ningĩ ũrĩa ũhonokagia muoyo waku kuma gĩkuũ-inĩ, kuma mathĩna-inĩ. Mogwati nĩ maingĩ endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani. Mathĩna nĩ maingĩ, mĩtino nĩ mĩingĩ ĩrĩa tũtũnganaga nayo, no Jehova aratwĩra atĩrĩrĩ, gĩtũmi gĩa kwĩra ũmũmathe-rĩ, tondũ nĩ arĩkũhonokagia kuma ũgwati wothe ũrĩa ũtũnganaga, tondũ ngoma akũbangagĩra maũndũ maingĩ na mogwati maingĩ. Panacheza hataki uishi, anataka kukuharibu. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ akauga, wa kana akauga atĩrĩrĩ, and crown you with love and compassion. Ningĩ nowe ũrĩa ũhũnagia kanua gaku hũni ya wega. Mwathani Jesũ hau igũrũ, hau igũrũ, tacoki hau igũrũ, kamuhari kau ke igũrũ wa hau. Na nowe mũkũri muoyo waku kuma irima rĩa gĩkuũ, na nowe ũgwĩki maũndũ ma ũtugi na ma matha maingĩ. Maũndũ ma ũtugi marĩa wĩ namo ona tha nyingĩ nĩ akũiguĩrĩire. Mwathani Jesũ arogocwo.
Ningĩ wa gatano akauga atĩrĩrĩ, na nĩwe ũhũnagia kanua gaku na merirĩria ma ngoro yaku akamahingia. Gĩtũmi gitũ gĩa kwaga kũũrĩra kũrĩ Ngai rĩ nĩkĩ? Endwa akwa, Mwathani arogocwo. Tũrĩrei kwĩ Jehova, ũrĩrai kwĩ Ngai. Tera ũcio ũngĩ, nĩ ihinda rĩa kũũrĩra kwĩ Ngai. Nikimbilie kwako, nikimbilie nani. Rĩrĩa tuorĩra kwa Jehova nĩ tũgĩaga na ũgitĩri. Ũngĩenda ũgitĩri, torĩra kwĩ Ngai. Ũngĩenda thayũ, ũrĩra kwĩ Jehova. Rĩrĩa ũcio ũngĩ nĩ ũrenda thayũ, ũrĩra kwĩ Jehova. Nĩ ũrenda kũhona, tũra kwĩ Jehova, ũrĩra kũrĩ we Jehova. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrenda ũgitĩri, ũrĩra kwĩ Jehova. Nĩ ũrenda muoyo wa tene na tene, yendwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, rekei tũrĩre kwĩ Jehova. Tondũ na kũu nja nĩ maũndũ moru mekuo. Na kũu nja wa Mwathani no gĩkuũ gĩkuo. Na kũu nja wa Ngai no gũthĩnĩka na kĩgirĩko. Arauga atĩrĩrĩ, mathai Jehova. Na mũndũ kĩrimũ nowe ũtoĩ kũmatha Jehova. Nĩguo tũkwĩrwo thĩinĩ wa Thaburi ya 10 mũhari wa 4 atĩ mũndũ ũrĩa mũũru ndacaragia Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtĩi, neciragia thĩinĩ wa ngoro yake atĩ gũtirĩ Ngai. Ũcio nĩ mũndũ kĩrimũ, ũcio nĩ mũndũ mwĩtĩi. Thaburi ya 10 mũrango wa 4. Na koguo we ndũkae gũtaranĩrio na mũndũ ũcio kĩrimũ, ndũkae gũtaranĩrio na mũndũ ũcio mũũru, ndũkae gũtaranĩrio na mũndũ ũcio mwĩtĩi, ũcio tarĩ na ũhoro wa kũmatha Jehova. Nĩkĩo Zefania arauga atĩrĩrĩ, seek the Lord, mathai Mwathani. Terasi ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa kũmatha Mwathani. Na ona twauma haha no tũgũthiĩ na mbere kũmwĩka atĩa, na tũtikananoge, na ndũkananoge kũmatha ũthiũ wa Jehova. Ona no kĩmwaigua kwĩna ũhoro wa gũthiĩ Kabuku, nĩ tondũ nĩmarenda gũthiĩ kũmathia ũthiũ wao wa Mwathani. Rekei tũmathie ũthiũ wa Mwathani, rekei tũmathie ũthingu wake, rekei tũmathie ũhoreru wa Jehova, humility. Mwathani arogĩtũteithia. Ndiũĩ andũ marateng'era magĩthiĩ nakũ, ndiũĩ nĩkĩ kĩramateng'eria, ndiũĩ hihi toko nĩ mawaganu makoretwo magĩgũteng'eria, ndiũĩ hihi toko nĩ wĩhia waneka ũkoretwo ũgĩgũteng'eria, na hihi Saitani agakũheherera akakwĩra atĩ tondũ nĩ wagũire na nĩ wagũire mehia-inĩ atĩ Ngai ndarĩ na bata nawe. Ũmũthĩ ibuku rĩa Zefania rĩratũririkania atĩrĩrĩ, atĩ Jehova nĩ egũkũhitha nĩ tondũ wa hĩndĩ ya ũru, wona twagĩa na mweke wa kwĩrira mehia maitũ na gũcokerera Jehova. Praise be to God. Na koguo nĩ ihinda rĩa gũcokerera Ngai. Mwathani arogocwo. Toko hihi maroho makoretwo magĩrĩra na makagiria tũmathie ũthiũ wa Jehova, na makagiria hihi tũtungate Ngai ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtungata, na makagiria hihi ona tũrutĩre Ngai ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtungata. Nĩ ihinda rĩa gũcokerera Jehova. Arauga atĩrĩrĩ, tembũra Ngai ngoro cianyu na ti nguo cianyu nĩgetha mũcokerere Mwathani. Rĩrĩa wacokerera Mwathani nĩ ũgĩaga na tha ciake, nĩ ũgĩaga na wega wake, nĩ ũgĩaga na kĩndũ gĩtwĩtaga restoration, gũcokerio kĩrĩa kĩũrĩte. Rĩrĩa wacokerera Jehova nĩ akũheaga ũhonokio wake. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, rekei tũtigane na maũru na mawaganu nĩgetha tũcokerere Jehova. Tũtigane na mathĩna, tũcokerere Jehova na tũmwĩtĩkie. Hakuhĩ na ithuĩ. Mwathani Jesu arogocwo. Na nĩ eharĩirie gũtũhonokia, nĩ eharĩirie gũtwĩkĩra maũndũ mega, nĩ eharĩirie. Hallelujah. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, maũndũ mega akwe. Nĩ tũkũgĩa na igai nĩ ũndũ wa Jesu wona twacokerera Jehova, wona twatiga mawaganu maitũ na mehia maitũ. No tũrĩa ndĩmwĩrire tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia, tũkwĩhenia na ũhoro wa mandũrĩ thĩinĩ witũ. Nĩ ihinda rĩa ũmwe witũ kwĩrira. Kwaga gũkorwo hihi maũndũ marathũka na bũrũri ũyũ tondũ nĩ twagĩte kwĩrira, ona tũkaga kwĩrira on behalf ya acio marehia. Nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩrira nĩgetha Ngai atũhonokie na atũhonokerie rũrĩrĩ rwitũ, ona ciana icio atũhonokerie. Kwaga gũkorwo hihi Ngai nĩ akamahitha
hĩndĩ ya ũgwati hĩndĩ ĩyo ya ũru ĩngĩgakinya. Mwathani Jesu arogocwo. Niĩ nawe tũigua kiugo gĩkĩ nĩ ithuĩ tũkwĩrira. Niĩ nawe tũigua kiugo gĩkĩ nĩ ithuĩ tũgũcokerera Jehova. Angĩmona nĩ tũcokereire Jehova na tũtikauma kũrĩ we, nĩ megũka nigetha morie tiriri nĩkĩ gĩkĩ mũmathaga kwa Jehova, nigetha tũgĩe na ciugo cia kũmera atĩ kwa Jehova kwĩna ũhonokio, kwa Jehova kwĩna gũcokerio, kwa Jehova kwĩna thayũ, na kwa Jehova kwĩna muoyo wa tene na tene. Ũka kwĩ Jesu, ũka kwĩ Jesu, ũmũthĩ nĩ aragwĩta. Ũka kwĩ Jesu, umwĩtĩkie tondũ arĩ haha Jesu mwene, nake kuga njũũ gakena mũno mũno ma twagĩrio gũcoka kwagana tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai agĩtwĩta tũmũcokerere, nake nĩ egũtũcokerera. Ngai arotũhe wega wake, arotũhe ũtugi ũcio wake, nigetha tũmenyane nake kuna atanacoka rĩa kerĩ. O toguo Azavani atũririkania atĩ gĩcungi nĩ kĩigĩtwo nigetha gĩũke gĩthathaũranie. Ngai agĩtũrathime, akũrathime mũtungati. Tũrũgame na igũrũ nigetha tũheane indo citũ cia kwĩyendera, tũkĩharagĩria kũheana gũthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani. Tũheo rwĩmbo. Mbere ya ndũrĩrĩ ciothe nĩgũthire, na ũtugi waku ũkinyagĩra rĩakwa, nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Goca Mwathani tondũ nĩ mũnyũmbi, nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa gwetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Rĩrĩa kũrĩa kwenda agĩthirĩra cianda-inĩ, kũrĩa onaga gwĩ kwega, gatũũra kĩrĩma-inĩ. Rima nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa gwetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Misiri merũru-inĩ matiũte kũmuona tondũ nĩwamũthĩire, okire ũkĩmũrathi tondũ nĩwamwendete, ũkĩmũtũgĩria nĩ tondũ we nĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa gwetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe. Ĩni nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Kĩgongona-inĩ kĩa ma na ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ, kĩnyũrũri kĩa mũiruete nĩ ũkĩmũa mwana nĩ tondũ we ũrĩ. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa gwetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe. Ĩni nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Thamaki arĩ rũũru-inĩ, nĩtwagatha rĩtwa rĩaku Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega waku. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũririkana tũũrĩre mehia na tũũrĩre na kũrĩ we. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩtũgĩũkire nyũmba-inĩ yaku hamwe na indo citũ, nigetha Mwathani ũtuĩke wa gũtũrathima. Ici nĩ nini twagaya
nigetha mwathani ithie tungata-ini waku iria twatigwo nacio mwathani twaguthaitha cituike kirathimo thiini wa miturire itu na micii itu na family-ini itu na kiria giothe gitanitio hamwe na ithui thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ici nacio mwathani twacirathimithia nigetha igithii wira-ini waku mwathani, wira wa Ngai uthio na mbere na gutherema na kwagirira o wega-ini na utugi-ini wa Kristo Jesu nikio twahona twitikia. Manyona tithe mwena kiana andu aria angi ningi ni mwenda gukira na mwenda guthina mithire mieru mukirumagira maathani ma Ngai mugithia na njira ciake theru gwata hindi no kuhiria mwihokete Ngai muyukie thakame ndino theru ya kumuhoreria muturitie ndu mwinyihitie na uhoreri tuge twi hamwe tuikare thi tuhoe Ngai mwene hinya wothe na mwathani witu Jesu Kristo mubi wa indo ciothe mucithia wa andu othe nitukumbura na nitukuria mehia maitu maingi maria tukwitagiria Ngai wa unene muno mahinda maingi ria tugwiciria na ria tukwaria na tugwika maundu maitu nitwigiragira marakara maku ni undu wamo na tugatuma tuiguire uru nitukwena ma na tukuigua ni mahitia maya maitu twamarika tukuigua kieha murigo wa mundu ngirituka ni undu wa kurituha tuiguire tha ithe itu ni tha muno tukirie maundu macio mothe mathirite ni undu wa mwathani tu Jesu Kristo muruguo agitikira gutumate gwata hindi ino tugutungatagire na tukenege mithire ngi mieru igetha ritwa riaku rikumio ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru wera ni undu wa tha ciake nyingi ati andu othe maheraga mehia mao na marekerwo mamwihokete mawakirwo mehia mao. Ngai ucio ro muiguira tha Ngai ucio ro mukirira ro muheria mehia manyu mothe ngira mukinyiria muotagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen. Ihore yako inyihia tutingieta ukire metha-ini yaku ya mwathani onitha tukioka maundu maitu magirire no makento ikoka tha ciaku nyingi na itwikira ko tu wa metha yaku no enwe mwathani witu we mutugo waku ni kuiguanira tha ni undu cikira mwathani ni wega turi mwira wa murugo mwere Jesu Kristo ma atunywe thakame yake tukungiagirira nigetha mire itu etio ni mehia thiri mwire wake ningi maro maitu mathambio ni thakame yake na bata muno ona ningi atume thakame na mindi onake ature thiini witu wotaguo amen. Na riu mwathani utuku ria akunyanirwo ni oire mugate na arikie gucokeria Ngai ngatho akiwenyuranga gicoka akiwoya akione arutwo ake akimera kai murianire o inyuothe uyu niguo mwiri wakwa uhanitwo ni undu wanyu ikore cia muri uriaga nigetha mundirikanage o toguo mari kuria cia hwaini akioya gikombe na rikiucokeria Ngai ngatho akimanengera akimera nyuanira igiki inu inyuothe ino ni thakame yakwa ya kirikanio kieru egoitwo ni undu wanyu na ni undu wa ringi ni undu wa kuhero mehia ikore cia muri menyuaga nigetha mundirikanage amen.
nawe tigage kweya ndikyo tawe heaga irio cia ngoro-inĩ icio nĩ njega na nĩ cia hinya nawe ũndeithagia gũkwĩra atĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ njĩkĩra hinya ngoro-inĩ na ũndongorie mĩthenya yothe ũnjikaragie hĩndĩ ciothe menye na ngoro ndĩ hamwe nawe menye na ngoro ndĩ hamwe nawe ndwaraga Jesũ thiĩ nawe okũrĩthiaga tũthiĩ hamwe ndũkanandige ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia ndũkegano gakane ĩyo ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu wataniĩ mwene kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo ĩna mata ĩyo ya mũkũri noyo ĩngĩtũma one thĩinĩ wa ngoro kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo mũndũ tũraĩ kĩrĩko nake nĩ ngũmũcokia thĩ nĩ ndiganĩirwo oko ekuoke mũndũ tũraĩ nake nĩ ngũmũcokia thĩ thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ mũndũ tũraĩ nake nĩ ngũmũcokia thĩ thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ thirĩ wakwa nĩ mũrĩhe na rĩu ndahota kuoherwo mehia mothe kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo Kei tũhoe Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ we nĩwe ũthuthuragia ngoro cia andũ na nĩ ũĩ Mwathani o mũndũ agĩcokera na akaigua Mwathani harĩa mũranĩtwo nake na thengio nĩ ũndũ wa endwa aitũ Mwathani harĩa Mwathani mahetwo rũtha rwa gũthiĩ gĩathĩ-inĩ gĩaku Mwathani no nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte Mwathani magĩcoka na thutha no rĩu Ngai ithe witũ thutha wa gwĩthuthuria nĩ monete arĩ wega macoke ngwatanĩro-inĩ na rĩu Mwathani tũigire mothe mwĩriri ũkerira gũtirĩ mũndũ Ngai ũngĩmũgiria na nĩ ũkamwamũkĩra na rĩu niĩ ta mũtungatĩri wa parish hetwo rũtha nĩ mũbishofu nĩ ndamũkĩra andũ aya ndamacokia gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani nĩgetha menyitanage hamwe na andũ arĩa angĩ arĩa megũthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani namo maũndũ marĩa Mwathani mokaga kũrigica andũ Mwathani twamakaja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ guoko ndagũcokia thĩinĩ wa ngwatanĩro ya gĩathĩ kĩa Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru
ndagucokia ngwatanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mahe mũgate. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, ithuĩ ndungata ciaku cienyiihĩtwo tũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona ritũ rĩa gũkũgooca na gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku ihana tha cia mũciari, na tũgũthaitha twĩnyiihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ magĩrĩire, na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ mũrũguo Jesũ Kristo, na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake atĩ ithuĩ na kanitha waku wothe tuherwo mehia maitũ mothe, ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe moneka nĩ ũndũ wa kũnyararwo gwake, na ningĩ rĩu nĩ tweruta na tweiga harĩwe Mwathani ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona ithe na igongona rĩmwe kũrĩ we. Twagũthaitha atĩ ithuĩ twaiyũkia ngwatanĩro theru tũihũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ, na ningĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ Ngai tũtiene kũrutĩra igongona na rĩrĩkũ, no nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ na wĩra ũyũ witũ, ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire, no Ngai ũtuhere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru. We ithe witũ ũrĩ igũrũ mũno, ũrogocwo rĩu na hingo ciothe tene na tene. Nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani. Tũkoria Archdeacon Mũranga oke atũrĩkĩrie. Nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani. Tũrũgame na igũrũ, tũrũgame na igũrũ. Nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Nĩ ngũteng'era nĩ harĩ Jesũ, nĩ ngũteng'era nĩ harĩ Jesũ, nĩ ngũteng'era nĩ harĩ Jesũ, na ndingĩcoka na thutha, na ndingĩcoka na thutha. Mwathani ũguo nĩguo twoiga, nĩ watwĩta tũũre tũũke na kũrĩ we, na tũtigane na mũtũrĩre wa mehia, na tweranĩra handũ haha mbere ya kĩgongona gĩkĩ Mũthamaki atĩ rĩu tũgũteng'era kuuma thutha ũyũ tũrorete na kũrĩ we, na tũtirĩ hĩndĩ tũgũcoka na thutha gwĩka mũtũrĩre wa mehia. Ngai watwarĩria na njĩra nene mũno mũno, na ũrogocwo na wĩkĩrĩrwo, tondũ hithaga mũndũ waku ndundu, mumbũragĩra maũndũ mothe marĩa mangĩtũma akona muoyo wa tene na tene, na marĩa mangĩtũma atũũre mũtũrĩre wĩkĩene gũkũ thĩ. Ngai tũrĩ andũ, tũrĩ ahũthũ, ona nĩtũkuma haha tũgathombocane na andũ angĩ matanaigua mũgambo ũyũ na mwĩtano ũyũ. Mwathani ũreke mone na magĩe na ũira atĩ ithuĩ tũũragĩra mehia, tũgateng'era kwĩ Ngai tũtikae kwĩhia,
na tondũ nĩ watũririkania baba atĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndarĩ na mehia no akorirwo akĩhenia na agĩ ũhoro wa mathĩinĩ wake. Ngai tũrĩ ehia nĩ twahera, tũrekere mũno ũmũ wa ngoro na gũteanĩria kiugo gĩaku na kĩarĩtio na hinya ũguo Ngai, no mehia mangĩ kwaga gũgwĩtĩkia na mehia mangĩ Ngai, ona gũthiĩ kũhoya kĩrĩra kũngĩ Ngai nĩ mehia na no wagweta ũhoro ũcio. Gũtungatĩra igongona ingĩ Mwathani o rĩrĩa ũtuonetie kĩgongona gĩkĩ kĩama nĩ mehia twamahera Ngai ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ tũmekĩte, nĩ ithuĩ tũmekĩte Mwathani, nĩ ithuĩ tũmekĩte. Tũrekere ithe witũ wa igũrũ, rekera mũthuri wĩ handũ haha ũrĩa ũhĩtithagia mũtumia wake, ũrekere mwanake wĩ haha ũhĩtagĩria mũciari wake, ũrekere mũirĩtu wĩ haha ũhĩtagĩria nyina kana ithe, ũrekere mũtumia ũyũ Ngai ithe witũ ũturagia andũ ake ngoro nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa mehia. Baba ndũngĩaria ũguo ũtarĩ ũrĩa wonete gwitũ mĩciĩ thĩinĩ wa mawĩra na maũndũ marĩa mothe twĩkaga na arĩa tũkoragwo nao Ngai maiguaga tũkiuga ũrĩa tũrĩ a Kristiano na magacoka gũkorana gũtuĩka aira a ũrĩa tũreka ciugo na maũndũ ma ngukumio na matarĩ ma ũthingu. Mwathani tũtiũtigaire ihinda rĩigana atĩa ũke tondũ no ũrathiĩ ũyũkagĩra angĩ Ngai ithe witũ na tũtirĩ a mwanya. Twagũthaitha hĩndĩ ĩyo ĩtanakinya Baba ũreke ũtwamũkĩre ta mũthurĩre watũire acũthagĩria mũriũ oke nĩgetha amwĩre ũka nĩngũrekeire. Mwathani thank you nĩ ũtũrekeire no nĩ wendaga twĩrire tũkore mũrekero ũcio Jehova, tũteithie mũno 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 mweri wa ũmiceni Ngai. Gũtirĩ wĩra ũngĩ mũnene ũkũrutwo Ngai tiga wa kwĩta ehia na kũrĩwe Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio tũteithie thĩ gũtongoria arĩa metĩtwo kuma mehia-inĩ tũgũteng'erete tũragio karĩ kũmwathiĩ nĩ Ngai ũtwĩtĩte, nĩ Ngai ũratwĩra tũrehe mehia kũrĩ we nĩkuo twathiĩ. Mwathani reke kũgĩa na wĩra no garũrũku mũnene mũno Ngai ũroneka thĩinĩ wa no thayo Ngai ithe witũ tũkoretwo naguo wa gwĩka maũndũ tũrekere nĩ mehia maitũ Mwathani nĩ twagũthaitha. Reke tũgĩe kĩo na tũkenage tũgĩka maũndũ mothe marĩa mega Ngai ithe witũ tũrĩ na ũtheru wa Ngai. Ũguo nĩguo twakũhoya Baba, ndũkareke tuonwo njaga, twagũthaitha ndũkareke tũconoke Ngai ithe witũ nĩ ũndũ nĩ twĩrirĩirie ũkanoneka tũrĩ njamba ciaku Mwathani. Tũtoretie mbara ciothe na tũrĩkĩtie wĩra o ũrĩa ũheaga o mũndũ tũrĩa wanatũhe thĩinĩ wa parish ĩno, wĩra wa goro mũno tũkarutana moko maitũ na indo citũ na ũgĩ witũ na mahinda maitũ Mwathani. Ona rĩu kwĩra twĩnaguo mbere itũ Ngai ithe witũ twĩthugĩte na nĩwe ũtũhete wĩra wa goro mũno ũgatũrehera kĩrathimo wa kũrũmbũyania na ndungata yaku Mwathani ĩrĩa ndini witũ akĩcoka mũciĩ thutha wa gũtungatĩra mĩaka 20 Mwathani. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe tũhe kĩo ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Ndũkanareke gũkoneka ũndũ ũngĩrehe thoni nĩ ũndũ wa ũrĩa twateire responsibility itũ mũndũ Ngai ithe witũ. Tũteithie gũkua mũrigo ũyũ tũtekũng'ong'ora tũkĩmenyaga nĩ kĩrathimo na gũtũrehera Ngai tũtarĩ twagĩa nakĩo thĩinĩ wa parish ĩno Mwathani. Tweiga harĩ we Mwathani, kwĩna maũndũ maingĩ no Ngai ithe witũ we nĩwe mũũgĩ, nĩwe ũĩ ũrĩa ũthiĩ ũkĩmahiũranagia thĩinĩ witũ. Tũmeke tũiyũrĩtwo nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtungatĩtwo na no tũgũthiĩ tũgĩtungatagwo na thutha ũyũ. Twagũcokeria ngatho nĩ maũndũ mothe mabange nĩ parish council ma parish ĩno Mwathani witũ marogacĩra Ngai ithe witũ. Marĩa matarĩ mararĩkĩrĩra marorĩkĩrĩra, marĩa mabatiĩ kwambĩrĩrio maratuĩka ma kwambĩrĩrio, wĩra ũyũ wothe ũthiĩ na mbere tũgwetanagio na maũndũ mega ma ũtugi na ũhotani o ũndũ. Tũteithio na ithuĩ kũrekanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ kũrĩa tũngĩkorwo tũhũgũkanĩire Ngai nĩgetha twendane tũtungatanĩre tũkĩmenyaga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhonokia ũrĩa ũngĩ na ũndũ wa ũrĩa egũikarania nake. Nĩ twahoya maũndũ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Harĩ ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũrĩkaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ũyũ na mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa mũriũ Jesũ kĩgĩe na inyuĩ na gĩikaranie na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu, mĩciĩ-inĩ yanyu, thiriti-inĩ cianyu kuma rĩu o nginyagia tene na tene. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wa
kũmũrathima na gũkirĩrĩria nginya hau twakirĩrĩria. Ngai amwĩke wega na mũtũngie mũnyaka wake kiumia kĩu kĩrĩ mbere itũ, na atumia mũgĩthiĩ ũtungata-inĩ na motungata marĩa mangĩ mothe. Ngai atũtongorie na atue wega wake.